Tugakwamũkĩra mĩtambo-inĩ ya Inoro TV mwĩroreri mũthenya ũyũ wa tarĩki 9 mweri wa kana mwaka wa 2025 o harĩa hothe ũngĩkorwo ũgĩtwamũkĩra tũkehoka nĩ ũratwamũkĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ĩno nĩ tabarĩra ya uge waku na mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ndeto nyingĩ ciĩgiĩ ũtongoria wa bũrũri na ciĩgiĩ mwerekera wa bũrũri nĩ maũndũ matiganĩte tũkoretwo tũkĩona na makĩria marĩa maraumana na atongoria arĩa me harĩa gacumbĩrĩ na kũringana na njikanĩrio ĩrĩa ĩho ya mĩario mũingĩ ũgatigwo ũkĩyũria angĩkorwo aya mararanĩria ũũ ithuĩ twagĩrĩirwo kũrora kũ. Nĩ ũhoro wa magathoni wa njĩhia nĩ tũkoretwo tũkĩona ũrugarĩ wa ũteti ũkĩambatĩrio na njĩra nene mũno nĩ ateti gũkũ bũrũri-inĩ kinyagia ũndũ rĩu tumĩte mĩhĩrĩgo-inĩ ya bũrũri tukanjia gũkuruhania mabũrũri mangĩ tũrigainie na mangĩ marĩ gĩtarũ-inĩ na mangĩ marĩ nja ya gĩtarũ kĩa Afrika thĩinĩ wa maũndũ maitũ ma ũteti kana management itũ ya ũteti gũkũ bũrũri-inĩ. Tũgũkorwo tũkĩũrania mbica ĩno ĩrarehe kana ũteti ũyũ ũrarehe mbica ĩhana atĩa gũkũ bũrũri-inĩ na kinyagia nja wa bũrũri. Ũyũ arauga, ũyũ nake akamũcokeria, ũyũ ũngĩ nake akauga ũũ, rĩu tũgakinya handũ nginya tũkarigwo rĩu ona maũndũ maya mothe marerĩkana rĩ tũbatiĩ gwĩka atĩa namo. Ũguo nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na ataaramu a mwathanĩre ũteti o hamwe na kanitha tũkorwo tũgĩthũrima maũndũ maya mothe marauga atĩa, maracora mbica ĩhana atĩa itũ na kũu nja na maũndũ matiganĩte kinyagia mwathanĩre-inĩ witũ wa bũrũri. Ũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere rĩu ũhana ta ũriganĩire nĩ ũndũ twĩkĩrĩire ũteti na njĩra nene. Maya mothe nĩ tũgũkorwo tũkĩmamũrĩka thĩinĩ wa tabarĩra ya uge ũmũthĩ, na ũririkane no waranĩrie na ithuĩ kũhetũkĩra mĩtambo itũ yothe, kũhetũkĩra SMS itũ, kũhetũkĩra kũrĩa kwa YouTube, na oho waranĩrie na andĩki aitũ arĩa mahũrĩte kambĩ kinyagia hau haku matũra-inĩ nĩgetha tũgũthikĩrĩrie nĩ amu haha nĩho ha tabarĩra ya uge waku. Niĩ ngĩkwamũkĩra mĩtambo-inĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia, no mbere ndaya nyambe ndigĩre Haro Njoroge wa Maina Mwaro atũmenyithie mohoro marĩa tũkũharĩrĩirie gũkinyagia ithaa rĩrĩ. Thengio muno mwiroreri nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ. Rĩu twambe tũkũmenyithie ũrĩa bũrũri ũikaire gũkinyĩria ihinda rĩrĩ. Gavana wa kaunti ya Siaya James Orengo nĩ orotete thirikari nene akiuga kuma kana kuma thirikari cia kaunti cianjĩrĩria citirĩ iragaĩrwo kĩgĩna gĩacio kuma mweri wa kerĩ mwaka ũyũ. Orengo augĩte barabara nyingĩ cia matũũra-inĩ ithiĩte na mbere gũthũka nĩ ũndũ wa thirikari nene kwaga kũrekereria kĩgĩna kĩrĩa gĩbatiĩ gwaka barabara icio, akiuga gĩconoko gĩkĩ gĩothe kĩratũngio magavana arĩa mũingĩ ũraitũrũrĩra marakara mao. Oho nĩ orotete mbunge cierĩ ya bũrũri na ya Senate akiuga handũ hacio gũtetera thirikari cia kaunti citũmĩirwo kĩgĩna kĩrĩa ciagĩrĩirwo gũtũmĩrwo makoretwo makirĩte kĩ. And the pattern that is emerging is that there's a reluctance in part of the national government to bring resources to the counties. They are starving counties of resources. There was money which was allocated to the counties for road maintenance. If you ask a lot of people who are gathered here today, one of the biggest complaints is about the state of our roads. About the state of our roads. Now the national government is reluctant, and the National Assembly is also reluctant to make sure and to secure the funds which are made for road maintenance to come to the counties. Every day, everywhere I go, people are complaining about roads. When there's a road that is impassable, people are complaining to the county government rather than the national government. But many people do not know that the necessary resources for the maintenance of roads is not coming to the counties. Nake gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti nĩorĩtie mũingĩ wa rũrĩrĩ rwa Ikamba kũnyitana na kũnyita mbaru mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka gũkarirũkia bendera ya kĩama kĩu kũhũranĩra gĩturwa gĩa president. Akĩaria mathiko-inĩ mwena wa Mitamboni, Wavinya augĩte Kalonzo arĩ na ũhoti wa kĩũteti gũtongoria bũrũri na arabatara kũnyitwo mbaru nĩ Kaihwa na Gaicũkũrũ kuma Ikamba-inĩ nĩguo amathe kura kuma mĩena ĩngĩ ya bũrũri. Na kũrũmĩrĩra nditimũrano ĩrĩa ĩracũngĩrĩirie ũitangi wa thakame mbunge-inĩ ya Machakos, mĩahũ ĩrĩ ya ma MCA ĩgĩũkanĩrĩra igũrũ rĩa rĩendekithia rĩa kũhagũra speaker wa mbunge ĩyo nĩ ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie ũitangi wa thakame. Wavinya orĩtie ma MCA acio manyitanĩre nake gũtungatĩra mũingĩ. Na andu angi ona yumbe mundu ayukila kanene ya Kalonzo. Kalonzo ti wa class cho nimebetange bala veo ve Kalonzo na mwinenga Kalonzo ma MCA ma MP mangavana na maseneta ma Wiper nundu ni munonie Ruto ila mbaya membe wa majority nundu mena ma MCA mo tisawa mena ma MCA ma chama cho mena ma MP mena ma senator mena governor yutwa monenga Kalonzo siendu isi cionthe ithie timbwa tia ni mau ni monenga Kalonzo andu make ni mumunenga pio. Mũbango-inĩ wa gũtigĩrĩra atĩ mathukuru gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ nĩ menyitĩrĩra kĩmbeca na kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie, rĩu NGCDF ya gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge nĩ rugũrĩtie mũbango wa ũhandi wa makorobia mathukuru-inĩ. Kũringana na mũmbunge Gacoki Gĩtarĩ, mũbango ũyũ ũgũtwarithio na mbere mathukuru-inĩ 40 ma mũingĩ, akiuga ĩno nĩ njĩra ya kũhũra njeki mathukuru na kuona kana kũgĩa na ũhoti wa kwĩrũgamĩrĩra. Mũtitũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga Central nĩkuo aciari marokete kĩroko kĩa Jumaine na nĩguo gũtwarithia na mbere mũbango wa ũhandi wa mĩkorobia thukuru-inĩ o rĩrĩ mbura nene ĩthiĩte na mbere na kũringa guothe bũrũri-inĩ. Mũbango-inĩ ũrĩa ũrugũrĩtio nĩ mũmbunge wa Kĩrĩnyaga Central Gacoki wa Gĩtarĩ augĩte atĩ itanya nĩ gũtigĩrĩra atĩ mathukuru maya nĩ merũgamĩrĩra makĩria rĩrĩa kwĩna mbeca irabataranĩka mathukuru-inĩ ma ciana ihenya, kuona atĩ matunda marĩkia kwendio nĩ marĩteithagĩrĩria harĩ kũhũra mathomo njeki kĩmbeca. Tũrauga on average mũkondobio mũno wagĩrĩirwo kũne a minimum ũtaroretwo wega 8000 shillings per annum kana o mwaka ũgakũne ciringi 8,000. Koguo thukuru ĩngĩbota kũrora makondobia mayo 200, cukuru nĩgakorwo na give or take mbeca ciayo 1.5 1.6 million every year. Ũguo tũmaũndũ tũmwe tũkoragwo tũgĩka thukuru kũmateithĩrĩria no mabote gũkorwo makĩbanga. That is phase 1. Gacoki augĩte atĩ mũbango ũyũ nĩ ũgũtwarithio na mbere mathukuru-inĩ mothe ma mũingĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ na mũno makĩria hĩndĩ ĩno ya mbura ĩrĩa yo ta njĩra ya kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie. Thukuru ingĩkorwo ikĩthondeka 1.6 million ona pressure ya maũndũ ma CDF nĩ kũnyiva na kinya ona aciari makĩrwo mandĩke arimũ ma BOM kana arimũ arĩa matakorwo marĩkĩtwo nĩ TSC matigũkorwo na pressure na kinya kwandĩka aruti a mĩgũnda, koguo arimũ nĩ megũkorwo ka independence kau. Nĩ mũbango ũrĩa aciari maiyũkĩtie na njĩra nene makiuga atĩ nĩ ũgũkorwo ũrĩ wa ũguni mathukuru-inĩ mao. Wa mbere ona makĩragwo makondobia macio nĩ marĩendagio ona ciana citũ no rĩiteithĩkagĩra bo na kũrĩa na tũcokerie mheshimiwa witũ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtwĩciria. Kũringana na aciari thukuru-inĩ wa Mũkindũri nĩ atĩ mũbango ũyũ nĩ ũkũhũra njeki mathukuru na njĩra ya kwĩgwatĩra kĩgĩna kumana na wendia wa matunda ũndũ ũrĩa ũgũteithĩrĩria makĩria kũngĩkorwo kũrĩ na ũnyihu wa kĩgĩna kĩa mathomo. Ĩgũteithia cukuru kũrehe maendeleo tondũ matunda ona maciara nĩ mekwendio na nĩ mekũhota nginya gũteithĩrĩria mwena wa development. Aciari koguo matigũtuĩka ma kũhinyĩrĩrĩka, nĩ mekũhũthĩrwo nĩ mũrigo. Nĩ kuongerera boost thĩinĩ wa cukuru financially tondũ nĩ gũtuĩkĩte gũgakorwo thirikari ĩtĩrarekereria mbia cia kũigana, mheshimiwa arona nĩ kwagĩrĩire ama boost. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mũkindũri kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Thengio mũno Boni wa Thuku. Tũkiuma Kĩrĩnyaga tũhiũke kũrĩa Naikuru kũrĩa thirikari kũgerera kũrĩ commission ya kwandĩka arutani TSE TSC nĩ ĩnyitanĩire na ciama cia arutani na ikundi itarĩ cia mũingĩ gũthomithia arutani ciĩgiĩ ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu ya kompiuta nĩguo gũkinyanĩria mũtaratara wa mathomo ma CBC. Arutani makĩria ma 150 nĩo mahetwo mathomo maya kaunti-inĩ ya Naikuru, magĩtanywo gũthomithia ciana 150 harĩ o mũrutani ũmwe wona marĩkia mathomo maya. Robert Wamaina nĩ mwandĩki witũ Naikuru. Library-inĩ nene mũciĩ-inĩ wa Naikuru nĩkuo arimũ aya magomithanĩtio kwamũkĩra mathomo megiĩ ũhũthĩri wa kompiuta na mĩtambo ya kũgacĩrithia mathomo ma CBC. Nĩ maeneo manene mũno ũrakora andũ a kũu matirĩ marahota kũhingũkĩrwo nĩ maũndũ maya ma kompiuta. Koguo arimũ aya rĩ mahetwo ũteithio ũcio rĩ nĩ marahota kũbundithia na mahote gũkinyĩra ciana ciao kwa njĩra ĩgwete. Arimũ aya magĩthingata thirikari kwandandũra mũbango ũyũ nĩguo kuongerera namba ya arimũ nĩguo gũtigĩrĩra mũtaratara wa CBC nĩ wakinyanĩra 100 kwa 100. Changamoto cia digital materials iria tũbatiĩ kũhũthĩra macukuru na onakorwo nĩ iria ciĩkuo they are not enough, ũguo citingĩhota gũcover quite a number of ciana iria tũbatiĩ gũcover. Arutani aitũ aingĩ o ũrĩa kwahoteka maheo ũgĩ ũyũ wa kũhũthĩra kompiuta, tondũ ta rĩu arutani 156 nĩ anini mũno tũkĩgerekania na Naikuru kwĩna arutani makĩria ma 12,000. Tũkwenda mũbango ũyũ ũthiĩ na mbere. Tunaendelea kufunzwa na kuwa sharpened vizuri jinsi ipi ambayo tunaweza tukafanya ili kuweka ICT katika mafunzo yetu ya CBC. Ona kũhana ũguo arimũ aya magĩthingata thirikari gũtigĩrĩra mathukuru ma icagi-inĩ marĩ na mĩtambo ya kĩrĩu ũndũ ũmwe na irathi ikinyanĩirie ikĩro. Na thirikari ĩngĩoya ikundi ta ici mapatine nao nĩgetha tũhote gũkinyĩra arutani aingĩ mũno makĩria, nĩgetha ciana citũ kĩrathi cigĩe na ũgĩ ũcio wa kũhũthĩra mĩtambo ya kompiuta gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe magĩrĩire gwĩkwo na kompiuta. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Thengio mũno Robert nĩ gũtũrehera riboti ĩyo ĩrĩa ĩgũtũtirihĩra matemo ma mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 5. Rĩu ta ũrĩa tũgũkwĩrĩire mwĩroreri, rĩu nĩ tũingĩre ĩmwe kwa ĩmwe ndereti-inĩ tũkĩmũrĩka ũteti na ũrugarĩ waguo ũrĩa ũkoretwo ũkĩrĩrĩmbũka gũkũ bũrũri-inĩ. Na nĩ tũgũcoka tũke mwena ũyũ ndĩ ngũmenyithie mũgeni ũrĩa tũrĩ nake, no mbere ndaya twambe tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩa Gathoni wa Njihia arĩ hamwe na ageni arĩa enao rĩu nĩgetha atũkũnjũrĩre page ya mbere ya ndereti ĩno. Gathoni wa Njihia, mwaro nĩ waku. Thengio mũno Harun Njoroge wa Maina na ngatho cia mwanya nawe mwĩroreri nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ, na ririkana no waranĩrie na ithuĩ kũgerera namba itũ ya ndũmĩrĩri nguhĩ ĩrĩa nĩ 22488, na oho no tũgũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa matũũra-inĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩigua uge waku ndereti-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, harĩa tũraikia ũtongoria wa bũrũri kabirũ tũkĩũrania maũndũ matiganĩte marĩa tũkoretwo makiona marahutia na njĩra ĩrĩkũ matanya ma mũingĩ ma gũkorwo magĩtungatwo nĩ atongoria ao. Gũkũ studio ageni aitũ nĩ makinyĩte. Mwena ũrĩa wakwa wa ũmũthĩ tũrĩ na Hoswell Kinuthia, ũyũ nĩ mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũteti na ũndũ ũmwe na ũtongoria, na karibu sana kwa Inooro TV. Thank you mũno Gathoni. Na nĩ thank you nĩ ũndũ wa kũndehe thĩinĩ wa Inooro TV nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria na mwĩroreri wa Inooro TV harĩa hothe arĩ. Ngwĩciria tũrĩ mahinda-inĩ tũngiuga nĩ mahinda-inĩ very interesting na mahinda makĩrĩ na activity nyingĩ mũno maũndũ-inĩ megiĩ mwathanĩre na ũtongoria wa bũrũri, na nĩ maũndũ tũkwenda gũkorwo tũgĩkĩmũrĩka hamwe na mwĩroreri witũ nĩgetha tũmenye bũrũri ũyũ wĩha, tũrorete nakũ, na hihi nĩ atĩa tũngĩka nĩgetha maũndũ mamwe tũrona maratũma gũkorwo na ũrugarĩ mũingĩ mũno wa kĩũteti, nĩ atĩa hihi tũngĩka maũndũ maya mahorahorere nĩgetha tũhote gũtwarithia bũrũri na mbere, nĩgetha tũhote gwaka bũrũri. Koguo nĩyo ndereti ĩrĩa tũgĩũkire mũthenya wa ũmũthĩ. Thengio mũno Kimani wa Mwangi. Ũyũ nĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ mwathanĩre gũkũ bũrũri-inĩ. Karibu sana kwa Inooro TV. Nĩ ngatho nyingĩ mũno Gathoni nĩ ũndũ wa kũnjĩta mũthenya wa ũmũthĩ. Ngacokeria Inooro ngatho na nĩ gũ create kanya gaka no tũhote kwaria no na mũno kwarĩria andũ aitũ No na nĩguo tũgĩcire ta andũ Gĩkũyũ kiugaga gũcira nĩ kwendana, ti gũtua cira. Ĩni. Thengio. Na tũkwambĩrĩria nawe, Kimani. Na Hoswell nĩ ambĩrĩria na kuga atĩ twĩ mahinda-inĩ interesting ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũtongoria wa bũrũri. Kũringana nawe, ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ, harĩa tũrauga twĩ mid term ya itĩna rĩa ũtungata rĩa thirikari ya Kenya Kwanza, bũrũri nĩ ũrathiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire? Ũngĩcokia maitho na thutha kana ũrore ũrĩa maũndũ makoretwo magĩkĩka rĩ, Kenya tũkoragwo na ithurano maita merĩ. Nĩ tũkoragwo na ithurano cia president akiuma, na nĩ tũkoragwo na ithurano cia president akĩdefend term yake. Na ũngĩkorwo no ũrore ithurano iria cianagĩa ngahĩha na ũrugarĩ mũingĩ, ciothe ikoragwo ithurano cia president akĩdefend term yake, tondũ nĩ kũrĩ kaũndũ gekĩrirwo ngoro-inĩ cia andũ atĩ president aheo tamu 2 no nginya arĩkie tamu 2. Ũrĩa ũtekũrĩkia tamu 2 onekaga te weak. Na tondũ gũtirĩ mũndũrũme ũngĩikarĩra gĩtĩ gĩa president na ende gũtiga legacy atĩ nĩwe weak, nĩwe waheo aikara mĩaka 5 tu ainũka rĩ, nĩkĩo wonaga president agĩcapture gĩtĩ gĩake rĩa kerĩ, ithurano icio ciothe ikoragwo ihana mbara. Right from ũngĩrora ta rĩu gĩthurano gĩa 2007, gĩthurano gĩa 2017, na rĩu harĩa tũrorete, ikoragwo irĩ tũciĩtaga high octane campaigns, eh? Cianjagia tene na ikoragwo characterized with a lot of energy, tondũ president nĩ akoragwo na kĩndũ gĩtagwo burden of incumbency. Ũguo nĩ kuga nĩ akuĩte ũritũ wa promises iria eranĩire atahingĩtie, wathanĩre ũkoretwo ũtegũkinyanĩria expectations cia andũ. Mũrigo ũcio wothe nĩ akuĩte na nĩ arenda gĩtĩ rita rĩa kerĩ, koguo no nginya eke wĩra makĩria kana campaign makĩria ma ũrĩa angĩka korwo nĩ kuma ekumaga inũke. Now, thĩna ũrĩa ũngĩ wĩho nĩ atĩ bũrũri ũyũ twĩkorete handũ the deputy president ũrĩa wĩrĩga gũkorwo eho nĩ atuĩkire impeached. That was tugaga politically ĩyo ĩtagwo a major goof, tondũ at least rĩu ũmũthĩ nĩ moĩ kĩrĩa gĩatũmire President Uhuru ndaingatire Ruto obici, tondũ ko matioĩ nĩ moĩ, tondũ rĩu ũrona ko Gachagua obici rĩ, ndeto ici tũĩ ũmũthĩ tũtingĩciũĩ, mbara iria ciĩkuo itingĩrĩ kuo, tondũ mũkĩiya hamwe na mũndũ rĩ, na ndauga mũkĩiya hamwe na mũndũ tondũ ndeto ici matiatũheaga rĩrĩa marĩ thirikari-inĩ. Na nĩ maciũĩ tondũ matinagĩcimenya ira. Koguo tũngiuga na Gĩkũyũ, tondũ nĩtugaga gũtirĩ mũici na mũcũthanĩrĩria rĩ, ndumbũraga mũndũ ũrĩa ũngĩ mũtarĩ mũrahĩtania. Mangĩkirĩte nĩ kũngĩrĩ na ũhoreru mũnini, possibly Raila Odinga ndangĩrĩ thirikari-inĩ, tondũ gũtingĩkĩrĩ na kĩndũ kĩngĩatũmire ũke thirikari-inĩ. Koguo nĩ kũngĩrĩ na ũhoreru. Mbara nyingĩ twĩ nacio nĩ ũndũ wa kũhĩtania kũrĩa gũkoretwo kwĩho na ngururanio na nguruhanio cia gĩũteti, nĩcio itũkinyĩtie ha, nĩcio itũkinyĩtie haha. Na no njega, tondũ no igĩtũmaga tũmenye maũndũ tũtangĩamenyire. No na tũgĩthiĩ 2027, at least tũgũthiĩ na a clearer picture ya ateti aya nĩa kũrĩ ũrĩa tũngĩroĩ ko gũtirarĩ na nguruhanio ici menacio cia gĩũteti. Tutanathiĩ he Hoswell, ũrauga nĩ tũramenyire maũndũ kana nĩ tũrathiĩ na mbere tũmenyete maũndũ tũtangĩroĩ. Tũkũmenya atĩa nũ ũraria ma? He mũndũ kana tũkũrũmĩrĩra ũrĩkũ tuge ũyũ nĩguo ũhana tarĩ guo maũndũ mahana? Mũndũ maugire atĩrĩrĩ, kĩng'ang'i kĩngĩũka gĩkwĩre nguo nĩ ndwaru rĩ, na nĩcio cikaraga rũĩ ci cierĩ rĩ, ũngĩrega gwĩtĩkia atĩ nawe ndũikaraga rũĩ. Nao andũ aya nĩ moyaine wega biũ, ũndũ atĩ nĩ manyitanire magĩthondeka thirikari na marathanaga me hamwe. Ũyũ agĩtwĩra kũrathiĩ kũrathiĩ, ndangĩkorwo ahĩtĩtie mũno. Na ningĩ thĩna wa ndeto cia ũteti nĩ atĩ wa mbere ciĩkagĩrwo nduma-inĩ, tondũ ũyũ nĩ uni wa watho ũrĩa wagĩrĩirwo kũ-guide ũrĩa bũrũri wagĩrĩirwo gũtongorio. Ũngĩrora constitution nĩ ĩheanĩte mĩkana ya ũrĩa mũndũ wothe ũgũtuĩka state officer agĩrĩirwo gwĩ conduct. Na ũrĩa agĩrĩirwo kũrutĩra mũingĩ wĩra. Maũndũ maya tondũ nĩ uni wa watho mekagwo nduma-inĩ. Ekia nduma-inĩ no mangĩtwĩra. Ũmwe aratwĩrire ũmwe nĩ etĩtie birioni 10, ũrĩa ũngĩ aratwĩra ona ndĩna rekoda ya ũyũ agĩũka kũhe 2 ngĩrega, right? Ũmwe aratwĩra ũyũ ũyũ ũngĩ arĩ primitive, incompetent, divisive na tribal, no ndatwĩrire ũguo oka gwitũ, athire kwĩra arĩa angĩ na kũrĩa. Oka gwitũ aratwĩrire nĩ selfish na nĩ greedy, etagia mbeca arĩ wika. So nĩ tũgũcigua witũ twĩ ta andũ rĩ, whereas tũtirĩ na njĩra ya gũprove rĩ, tũtirĩ na njĩra ya kwaga gwĩtĩkia, tondũ o toguo tũtangĩhota gũprove, tũtingĩhota gũprove nĩ ma kana nĩ maheni. Rĩu no tũrekire o marie, nĩ megũtwĩranga. Matua. Nĩ megũtwĩranga. Wega nĩ atĩ nĩ maũndũ maratũteithia gũtua matua, nĩ maratũhũthĩria wĩra wa 2027, tondũ rĩrĩa ũkwĩrwo atĩ president wa bũrũri nĩwe wagĩrĩirwo gwĩkĩrĩrwo sanction nĩ ũndũ wa ciana na atumia na wanangĩki wa indo ũrekĩka bũrũri ũngĩ, that's the serious most allegation ũngĩigĩrĩra mũtongoria wa bũrũri. Now silence, thaa ingĩ nĩ tugaga silence means guilt. Kwerwo ũguo rĩ, kwerwo nĩ mbeca cia fertilizer, by the way, nĩ irarutĩirwo statement na kũragĩtuĩka nĩma nĩ kwarĩ fertilizer yaheanĩtwo nĩ Russia, no nĩ yarĩkwo kĩndũ gĩtagwo granuling na yarĩ raw material ĩtangĩahũthĩkire directly. Koguo nĩ kũrĩ ũndũ ciekagwo na nĩkĩo ciagĩtwaragwo kũrĩa ciatwarĩtwo cikĩongerereka. It doubled, by the way. Some of us knew it kuma as early as fertilizer ĩno yanjia kũheanwo. Nĩ tuoĩ Russia na Algeria nĩ yaheanĩte fertilizer na nĩ tuoĩ nĩ ciathire. Ithuĩ tuoĩ nĩ gũtuĩkũrwo ciatuĩkũrirwo ikĩingĩha na ikĩheanwo kũrĩ andũ. So some of these things nĩ ndeto tũĩ, ingĩ tũkerwo, maũndũ mangĩ nĩ tũrakĩigua shocking. But the only thing we can say nĩ atĩ nĩ maũndũ very important, tondũ harĩ mũndũ wothe ũngĩenda kũ make decision based on something, nĩ tũrahũthĩrio wĩra in 2027, yes. Ngĩũka kũrĩ we Hoswell, ndiũ kana nĩ ũretĩkanĩria na Kĩmani atĩ wa mbere, nĩ twambĩrĩirie ũteti tene, na wa kerĩ, rĩarĩ ihĩtia kũingata ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathĩ Gachagua, especially tamu ya mbere? Gathoni, o gũka ho he maũndũ macio maragwetwo na maũndũ marĩa marario rĩ, no nyende tũthutukanie maũndũ marĩa megiĩ ũteti na maũndũ marĩa megiĩ kuna watho, nĩ tondũ thĩinĩ wa allegation iria ikoretwo ikĩheanwo, kwĩna maũndũ tũngiuga they are serious economic crimes, they are serious international crimes, na nĩ maũndũ mamwe kũringana na ũrĩa watho ũbatiĩ na ũrĩa katiba itũ ĩhana na nginya institution iria tũ establishĩte ta bũrũri cia gũkorwo ikĩrora mũikarĩre witũ na mwathanĩre witũ na bũrũri ũrĩa ũthiaga na mbere, nĩ maũndũ ingĩ expect makorwo makĩoywo nĩgetha mekwo ũthuthuria mũno makĩria, na nĩ kũrĩ na andũ magĩrĩirwo gũthitangwo, tondũ maũndũ maya makonie kuna watho, ihoto cia mũingĩ, maũndũ megiĩ economic crimes na corruption. Ti kũiganu kwĩrwo tu atĩ mũndũ nĩ corrupt tũcoke tũikare ũguo. Angĩkorwo nĩ corrupt, kĩrĩa kĩraiywo nĩ kĩgĩna kĩa mũingĩ, na nĩ tũrĩ na institution iria tũthondekete nĩ ũndũ wa kũrora maũndũ megiĩ corruption. Koguo nĩ ndĩra expect atĩ andũ aya makoretwo makĩrugũria maũndũ ũrĩa makoretwo makĩhanĩka thĩinĩ wa thirikari, nĩ kũrĩ kũndũ marĩrũgama ta witnesses, nĩgetha makorwo magĩ present ndeto ici maratũhe ta wĩira, nĩgetha gũkorwo gũkĩoywo makinya me kĩwatho, tondũ rĩu mũkenya maũndũ maya mothe nĩ kũmakia mamakĩtie mũkenya, no mũkenya akarigwo angĩka atĩa. Honge citũ ciĩna hinya na ũhoti na wĩyathi wa gũkorwo cikĩoerera maũndũ macio nĩgetha arĩa makĩrĩ na mahĩtia moerwo watho? Hinya na ũhoti na wĩyathi wa honge ũheanagwo nĩ katiba, na tũrĩ na katiba kwa ihinda rĩrĩ, na tũrenda kũhope na gwĩciria atĩ katiba itũ nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo rĩ, tũngĩkorwo na mũndũ ũrĩa wĩikarĩire gĩtĩ thĩinĩ wa wabici ĩyo rĩ, Na ndaroya makinya marĩa magĩrĩire, na katiba nĩ ĩramũhe hinya rĩ, koguo ũcio nĩ kuga nake nĩ agarara katiba na nĩ agarara watho ũrĩa ũramũhotithia gũkorwo akĩruta wĩra, na nĩ kuga atĩ ndarĩ na wĩigĩrĩrĩki wa kũigana gũkorwo aikarĩire wabici ĩyo. Koguo rĩ, angĩkorwo tondũ twĩna institution ici ciĩho na cina watho ũrĩa ũthondekete institution ũcio na ũrĩa wagĩrĩirwo kũmagaidi kũruta wĩra wao, tũra expect makorwo makĩanjĩrĩria kuoya statement ici, makorwo magĩka summon kũrĩ andũ aya, makorwo makĩmeta nĩgetha maheane wĩira makĩria, na ndeto ici tuone cikĩoerwo makinya ma kĩwatho. Thengio mũno, thengio mũno Hoswell, na no tũgũkorwo tũgĩcoka mwena ũyũ ũngĩ wa studio, no kwa ihinda rĩrĩ reke tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ nĩgetha Harun Njoroge wa Maina makorwo magĩtũtwarithia itĩna rĩu rĩngĩ, makĩria ũhoro wĩgiĩ kanitha, tondũ kanitha kwa ihinda rĩrĩ ĩroneka onayo ta ĩkorete kĩrigica-inĩ gĩkĩ kĩa ũteti, nĩgetha tũmenye kana kanitha nĩ ndoro ũrahakwo ĩ, nĩ wĩrũgamĩtie kana ũrũgamĩire ha mahinda-inĩ maya ũrugarĩ wa ũteti ũrathiĩ na mbere na kwambatĩra. Harun. Thengiũ mũno Gathoni nĩ gũtũtereba wega mwĩna bwana Kimani na bwana Kinuthia mwena ũcio ũngĩ wa studio, na ithuĩ mwena ũyũ wa studio ta ũrĩa mwĩroreri tũgũgũtarĩirie nĩ atĩ tũrĩ na mũgeni, mũgeni ũgwĩtwo mũtungatĩri Reverend Dr. Robert Waihenya, nĩ mwandĩki mũnene wa kanitha wa PCA bũrũri ũyũ handũ wa Rũma. Tũkũnyite ũgeni mũno, mũtungatĩri wa Ihenya, kwerwo atĩa rũcinĩ? Thank you mũno, ndagĩithĩka. Toguo ũguo nĩguo njĩtagwo Robert Waihenya wa Ngũgĩ, na nĩ niĩ mwandĩki mũnene wa kanitha wa PCA. Na nĩ thank you nĩ tondũ wa gũka kũnjĩta nĩgetha tũke twarie maũndũ marĩa makĩrĩ kuo bũrũri-inĩ ihinda rĩrĩ, na nĩgetha tũranie naguo kanitha ũrĩ ha. Na tondũ Kenya tukiugaga 80% twĩ kanitha-inĩ na tũrĩ akristiano, nĩgetha tũmenye ũigĩrĩrĩki witũ nĩ ũrĩkũ ta kanitha, na twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka atĩa, tondũ rĩu mbara nyingĩ iria irakĩonekana cikĩrĩ kanitha. Na nĩngwenda kũhoya mũrekera mũno nĩ tondũ ona ũrĩa kuonekire Sunday, tondũ kũmwe kũrĩa gwakĩrĩ in the news nĩ kanitha wa PCA kũrĩa gwatuĩkire gwa kũgĩa na ndindĩkano, nĩ tũkũhoya mũcũnga nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Thengio, thengio mũno, na twanjĩrĩrie o hau, mũtungatĩri, tũranie atĩrĩrĩ, ũteti ũyũ wĩkuo rĩ, kanitha mũraũkua na njĩra ĩhana atĩa, tondũ nĩ ũhiũhire anga mũno. Ti rita rĩa mbere nĩ twanona kaingĩ anga tũgĩkinya mĩaka 2.5 gatagatĩ ga tamu ya wathani, anga nĩ gũkaga kĩũndũ we kĩgiĩ kĩna ũteti mũingĩ mũno, tũkĩririkana ona hĩndĩ ya President Kibaki kwarĩ na hĩndĩ hĩndĩ ya macungwa na marigũ, ngwĩciria maciarirwo kĩmera ta gĩkĩ. Nĩ ũteti ũyũ wa kĩmera gĩkĩ mũraũkua atĩa mũrĩ atongoria a kanitha? Ngwĩciria nĩ ũndũ ũtarĩ mwega na nĩ ũndũ ũhutĩtie kanitha na njĩra ĩtarĩ njega, na twambe tuge atĩ mũndũ ũrĩa wĩ kanitha-inĩ nowe ũrĩ ũteti-inĩ. He hĩndĩ ĩrĩa tũreka kĩndũ gĩtagwo social ethics, nĩ twaragia ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo the former dates, atĩ mũndũ ũyũ nowe political, nowe economical, nowe religious, na rĩu mũndũ ũyũ nowe ũguo mũndũ ũyũ no ũrauma kũrĩa bunge agoka kanitha, no ũrauma kũrĩa mĩcemanio ya cibũ agoka kanitha. Na rĩu unfortunately nĩ mokĩte makarehe values cia politics thĩinĩ wa kanitha. Kanitha nĩ ũgeretie kwaria na ũkageria kuga, ũngĩririkana gĩthurano kĩrĩa kĩngĩ, niĩ mwenyewe ta mwandĩki wa PCA nĩ niĩ ndandĩkire marũa na ngiuga gũtigwĩtĩkĩrio ateti gũka kanitha-inĩ na kwaria kanitha-inĩ, na gũkĩgĩa na ũrugarĩ mũingĩ mũno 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 mũno, na tũkĩhũrwo mũno mũno mũno, na position ĩyo tũthiĩ twacenjia ithuĩ ta kanitha. Kanitha wa Anglican wacokire ũkiuga ũguo, kanitha wa Catholic nĩ wacokire ũkiuga ũguo, na rĩu even now ngwatanĩro ya makanitha NCCK nĩ tũracokania tũrauga tũgwĩciria haha nĩ hagĩkorwo hena mũgambo mũnene nĩgetha tuge tũtigwĩtĩkĩra. No rĩu ona ngwatanĩro ya makanitha yugĩte ũguo, tũmenye ithuothe tũtirĩ thĩinĩ wa NCCK. Kwĩna makanitha ma andũ kĩũmbe ministries, kwĩna mĩũngano ĩngĩ ya makanitha mangĩ, nao Nĩ moka nĩ metĩkĩria ũteti. Ona ithuĩ enyewe, ta rĩu tuge ta rĩu ta gwitũ, nĩ ũgũkora ũrathoma ũhoro wa ateti ũrĩa magwĩkaga kanitha na ndũkũĩ. Ndũkũĩ ona nĩ maroka. Ndikũĩ nĩ maroka. Gũtirĩ mũndũ ũkũnjĩrĩte na kanitha ta rĩu ta wa PC nĩ devolved, tondũ tũkire na unit Honge ici kũrĩa na gũkũ. Matũũra-inĩ. Rĩu rĩmwe ona mwaheana ũkaigua nĩ mwahĩngĩcwo nĩ arĩa marĩ anyu. Angĩ nĩ megũka na ngũbia ya atĩ tũrĩ acirika a kanitha ũyũ, na rĩu ndĩ mũcirika wa PCA rĩ, ngagĩkwĩra Haron ũgoka ndehe na nĩwe mũteti mwenzangu, na rĩu tũgathiĩ tũkamĩka ndoro nyingĩ mũno mũno mũno. Kanitha mũsimamo waguo nĩ atĩ gũtirĩ na ũteti, na nĩ tũgeretie kuga atĩ ona rĩu mahinda maya atungatĩri magerie gũkorwo makĩmenyerera mũno, no ngorwo mũteti nĩ oka. Na ta rĩu nĩ ngwenda gũkwĩra nĩ ta rĩu nĩ ndĩra he kanitha ũmwe witũ haha Karen. Ndarĩ na fundraiser na kwarĩ na ateti, no gũtirĩ waririe, ona gũtirĩ werirwo ekũu, ona ũrĩa kwĩragwo meke ũguo matiĩkire. Ũguo nĩguo ĩyo nĩyo discipline ĩrĩa yagĩrĩirwo kũgĩa kanitha-inĩ, nĩgetha tũtige mirengo na tũtige gwĩka, tondũ nĩ ũru mũno ateti gũka kanitha kwĩhitha na kwĩhithania na kanitha nĩgetha ma propagate agenda yao. So kanitha ndũcenjetie, no nĩ tũrahĩngĩcwo nĩ andũ amwe me thĩinĩ wa kanitha, tondũ ngũthiĩ kanitha-inĩ ona ndĩ secretary general ũguo ndikwĩrĩtwo atĩ Haroni nĩ aroka. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndĩ kũu nĩguo ndĩrareherwo karatathi na mũmbunge wa gũkũ gwĩtwo Haroni e harĩa gĩtĩ-inĩ. Rĩu andũ aya mabangĩte makarĩkia, we ndũkũĩ. Rĩu ũgakora ũgekora wĩta fix. Nao atongoria arĩa me kũu me roho wa gwĩtĩkia ateti na kwenda gwĩtĩkia atĩ ũteithio wao no umire kũrĩ ateti. Ũndũ ũcio nĩ ũhoro ũtarĩ mwega, no kanitha mũsimamo waguo nĩ atĩ gũtirĩ na ũteti. Ĩĩ. Ah, very good. Rĩu mũtungatĩri, tuonete ũteti ũyũ rĩu ona ũrauma rĩu kinya kanitha-inĩ, ũgoka bũrũri-inĩ, ũgathiĩ itarũ, ũgathiĩ bũrũri-inĩ, ũgacoka ũgathiĩ kinyagia nja ya bũrũri. Nĩ tũraigua njikanĩrio ya mĩario ĩrakuruhania mabũrũri mangĩ tũrigainie, mangĩ marĩ o gĩtarũ-inĩ gĩkĩ, na njĩra ĩrĩa maragwetanio nayo nĩ njĩra ĩngĩrehe ngurutano cia kĩmabũrũri, nĩ njĩra ĩngĩrehe ciũria cia mũrũgamo wa Kenya thĩinĩ wa kĩmabũrũri. Hihi tondũ ona ũkĩrĩ o mũthomi, ona ũrĩ mũtungatĩri ũrĩ o mũthomi wa mabuku rĩ, mbica ĩno ĩrarehe kana mĩario ĩno ĩrarehe mbica ĩhana atĩa ĩgiĩ bũrũri wa Kenya, atĩ tũrutĩte ũteti gũkũ rĩu tũtuĩte na regional na international? Ngwĩciria nĩ ngwenda kuga maũndũ matatũ. Ũndũ wa mbere nĩ atĩ no ngorwo ndĩ ũtongoria-inĩ no ndiũĩ ũtongoria. Two, no ngorwo ndĩ ũtongoria-inĩ no ndiũĩ maũndũ marĩa mani mendekanaga harĩ mũtongoria. Na mũtongoria nĩ ekwenda gũkorwo akĩmenya maũndũ maingĩ mũno. One, Kenya rĩu nĩ tũkinyĩte handũ tũgatuĩka andũ a gũconoka, na tũgaconorithio nginya tũkaigua ũkarigwo. Number one, ũkoria nũ ũradivicĩte ũndũ ũcio. Waigua kĩũndũ kĩmwe gĩekwo international kĩa decision ya mĩkwo, ũkoria nũ ũraheanĩte advice ya mũthemba ũcio. Tũgatigwo tũconokete mũno. For instance, hĩndĩ ĩrĩa kũragĩire na thĩna haha Sudan, na kũratuĩka guoka gũcainanĩrwo maũndũ gũkũ, ũkarigwo kana nĩ tũrĩ na andũ mekĩte watho na moĩ international law na ũrĩa ĩthiaga, tondũ yarĩ a mistake. Ndathire kũnyua cai handũ mũkawa ũmwe itekũgweta gũkũ, na agĩkora nginya niĩ ndiretĩkĩrio kũingĩra tondũ literally wamanagwo nĩ thigari cia Sudan. Hĩndĩ ĩyo gwekagwo ũguo. Na maga take over na ngĩkira ngĩũria ikaĩ Kenya twakĩga atĩa, tondũ ũndũ ũcio warĩ ũndũ wĩ thoni harĩ bũrũri witũ. Twetiga ha harĩ mabu ya Kenya, harĩ mabu ya thĩ, na nĩ ithuĩ tuonagwo atĩ nĩ ithuĩ tũhotaga gwĩka reconciliations cia mabũrũri marĩa magĩa na issues, nĩ ithuĩ tũrathiĩ peacekeeping, nĩ ithuĩ tũreka maũndũ marĩa mangĩ. Twĩna thĩna Congo, kwĩna thĩna Tanzania, kwĩna thĩna, is like kũndũ guothe kwĩna thĩna. One, mũtongoria no ũgĩkorwo maũndũ mamwe ndũĩ, nĩ wega kwĩrigicĩria na andũ marakwĩra ũrĩa kũrĩ no ti ũrĩa ũrenda, nĩgetha tũtige gwĩkora harĩa tũrĩ, tondũ Kenya rĩu harĩa tũrorete internationally, tũrorete kuorotwo na kuonekana tũrĩ andũ matoĩ ũrĩa mareka. So nĩ wega na no hoe president, na tondũ kwĩna minister wa international affairs na kwĩna athomi arĩa ona arĩa me university na arĩa me kũndũ gũtiganĩte, angĩhoya kĩrĩra kĩrĩa kĩo nĩgetha mistakes ta icio itikoneke rĩngĩ, tondũ rĩu hĩndĩ ĩrĩa twaigua macani ma Kenya maregete kũgũrwo nĩ Sudan, tugacoka tukaheo statement ĩra contradict ũrĩa kwerwo, you see, ũkarigwo rĩu tũgwĩtĩkia ũ, tũgwĩka atĩa? Na rĩmwe nginya ũkaiguĩra mũtongoria tha, tondũ mũtongoria, by the way, mũtongoria nĩ raithi mũno kũhenia mũtongoria, no nake mũtongoria agĩrĩirwo gũthura andũ matekũmũhenia nĩgetha akĩheana statement ndakanaconoke rũciũ. Rĩu ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa aheana statement ya macani, twacoka twaigua nayo Sudan yaheana ũndũ ũngĩ ũtiganĩte, tũgatigwo mũtongoria ũcio akatigwo enjaga, no mahĩtia nĩ arĩa mareka atĩa, marakĩmũtara. Mũtongoria nĩ ekwenda andũ maramũtara, andũ mekũmwĩra ũrĩa kũrĩ no ti ũrĩa arenda kũigua, toguo ndauga. So locally ningĩ nĩ wega kũgĩa na atongoria mena integrity locally, tondũ katiba no mũhaka ĩrũmĩrĩrwo. Bwana Harun, katiba no mũhaka ĩrũmĩrĩrwo, tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũriuma nja ya katiba nĩ twahĩtana. Na mũtongoria nĩ agĩrĩirwo gũkorwo na maũndũ maya, nĩ agĩrĩirwo gũkorwo ena ũcamba, na ũcamba ũcio arawaria tondũ nĩ ũyũ ũrĩa arauga. Number two, nĩ agĩrĩirwo gũkorwo ena kĩndũ gĩtagwo integrity. Mũtongoria angĩaga integrity, either mũtongoria wa bũrũri kana arĩa menao, bũrũri ũcio nĩ waharagana. Ũndũ wa gatatũ nĩ atĩ mũtongoria nĩ agĩrĩirwo gũkorwo ena kĩndũ gĩtagwo, ndiũĩ ngũmĩta atĩa na gĩthũngũ, gĩtagwo empathy. Mũndũ mũndũ ũrahota kũigu kũmenya mawĩigui ma andũ na ũrĩa andũ mahiana atĩa, tũkahiana tarĩ ũrĩa represent. You must have that empathy. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, mũtongoria no mũhaka ũkorwo na kĩndũ gĩtagwo wisdom, gĩa na ũgĩ, na waga ũgĩ nĩge ũmenye ũkũhandwo maũndũ maya atĩa, ũkũ balance maũndũ maya atĩa, nĩgetha ũgĩ, tondũ Ngai nĩ athũire ũrimũ mũno, ona Ngai we mwenyewe, na mũtongoria nĩ gũkorwo na ũgĩ mũingĩ mũno. Na ningĩ ũndũ wa mũico, mũtongoria nĩ agũkorwo nĩ agĩrĩirwo gũkorwo e consistent. Ũrĩa ũraugire ira, uga ũmũthĩ, uga rũciũ, na ũngĩmenya nĩ wahĩngĩcwo. Ũndũ ũmwe wa mũtongoria nĩ kuga, "I was wrong." Gwĩtĩkĩra. Gwĩtĩkĩra. Ndũkuoneka ta wĩ mũndũ weak. Ĩhĩ, uga nĩ wetĩkĩra that was not the, uga ũguo tiguo kũrarĩ. Kuona ũndũ kana gwĩtĩkĩra ũndũ rĩ, gũtironania weakness yaku, tondũ rĩmwe he mũthigari ũmwe wanjĩraga, ũngĩmenya nĩ wahĩtania ũkĩmatch thĩinĩ mwĩ parade, ũhĩtanie ikinya, ndũkanagerie gwĩtua ndũnahĩtania, tondũ ũkũgũithia andũ aingĩ mũno. Anjĩraga ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ kũ mark time, ũrũgame, ũjoin line ĩyo ĩ thutha. Ĩyo nĩyo integrity ĩrĩa yagĩrĩirwo kuonekana ona ũtongoria-inĩ, no tũtiramĩona. Rĩu mũndũ ũradefend, akarũĩrĩra position ĩtarĩ yo, ũndũ ũtarĩ guo, ũguo nĩguo bũrũri witũ ũrathiĩ ũkĩhĩtanaga. Na ngwĩciria kanitha ũrĩa thĩinĩ tũtingĩweheria, tondũ naguo kanitha nĩ ũbĩrĩte ona gũtongoria. Na gũtara arĩa marĩ ũtongoria-inĩ, tondũ tũtiramera ma tũramera ũrĩa marenda gwĩka atĩa nĩgetha Marenda. Tũkĩreherwo mbeca. Rĩu ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũtarĩ mwega. Kũngĩtuĩka kũrĩ na hihi nĩ njũĩ nĩ ngũcokereria tũkũria kĩũria kĩu mũtungatĩri, kũngĩtuĩka kũrĩ na atongoria matarenda kwĩrwo, we nĩwe ũĩ na nĩwe ũĩ na nĩwe ũĩ, ũcio nake rĩu maũndũ make megũthiĩ atĩa? Tondũ nĩ ũkoraga hihi he mũndũ ona rĩngĩ ena atarani, no rĩngĩ ndare ona ndaramathikĩrĩria, ndarenda kũigua. We nĩwe kiugo kĩngĩ kĩahũthagĩrwo tene Gĩkũyũ-inĩ, gĩtaumaga wega, we nĩwe kũmenya maũndũ mothe, ndirenda gũkĩhũthĩra. Kũigio tero. Enda kũigio tero, na he kĩngĩ getagwo kĩmenyi something something. Rĩu ũgakora kũrĩ atongoria angĩ nao matiĩrĩkanaga, matiĩragwo nĩo na uge wao nĩguo, hatirĩ ũndũ ũngĩ. Rĩu acio nao tũgũcoka tũmeke atĩa? He hĩndĩ ndaiguire Mheshimiwa James Orengo, senator, agwĩciria hĩndĩ ĩyo arĩ MP wa Ugenya, auga atĩrĩrĩ, atĩ atongoria a gĩkĩro kĩna, especially acio ũrauga angĩteretha rita rĩmwe ũguo nĩ arũnda bũrũri mũgima rĩ, he hĩndĩ James Orengo augire atongoria acio matibatiĩ kwaragia o ũguo atĩ rĩngĩ nĩ wacemania na kĩrĩndĩ kĩa andũ nĩ gĩa gũkenerera kana nĩ gĩa kũrakarĩra, ũkaria just for the sake, tondũ ciugo ciaku nĩ nditũ mũno. Ndaiguire James Orengo akiuga mabũrũri marĩa twendaga gũkahana, atongoria gũtirĩ rĩu a gĩkĩro kĩu, gũtirĩ mũndũ waragia atandĩkĩirwo, na kĩrĩa andĩkĩirwo ndangiuma nja yakĩo, tondũ nĩho ĩkũhota kweheria mawĩigwi marĩa megũtwarana na environment. Nĩ ngũkorwo ngĩũka kũrĩ we tũkorwo tũgĩthathaũra ũhoro ũcio. Twambe tũthiĩ kũrĩa mwena wa Nanyuki, tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Gĩthũi wa Wairimũ atũmenyithie uge wa aikari a mwena ũcio wa Nanyuki igũrũ rĩa ũteti ũrĩa ũrathiĩ na mbere gũtumũra nditi na ndihũ gũkũ bũrũri-inĩ. Thengiũ mũno. Gũkũ taũni-inĩ ya Nanyuki, kaunti ya Laikipia, nĩ kwega. Mbura nĩ ĩcenetie rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na tũkĩrika ndereti-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ, tũrĩ kuona atongoria a ngathĩ ya igũrũ na arĩa manakorwo ngathĩ-inĩ ya igũrũ magĩkorwo magĩcokanĩria mĩario kana magĩkorwo magĩcukanĩra maũndũ matiganĩte bũrũri-inĩ, na nĩ maũndũ tũragenda gũkorwo tũkĩaria na aikari a gũkũ matwĩre atĩrĩrĩ, mĩario ĩno yaikanĩrio ũũ rĩ, ũũ makorwo magĩthitanga na kũrĩ mũingĩ rĩ, haha mĩario ĩno ĩtigĩte mũkenya haha, na gũkorwo ngĩnyitanĩra na aikari a gũkũ makorwo magĩtwĩra hihi rĩ o maraigua atĩa. Karibu sana. Ũtwĩre atĩrĩrĩ, nĩ tuonete mũtongoria wa bũrũri William Ruto na tukona ũrĩa warĩ mũnini wake Rigathi Gachagua magĩkorwo magĩikanĩria mĩario na gũcukana kũrĩ mũingĩ. Hihi rĩ, we ũramĩoya atĩa mĩario ĩno? Marĩtwa makwa nĩ Ibrahim Mũraga wa Macheria kana Kodi. Niĩ woni wakwa wĩgiĩ mĩario ĩrĩa yaririo yarĩtio nĩ Gachagua, ĩkario nĩ Mũturi, ona ĩngĩ twahetwo na harĩa kabere nĩ Uhuru wa Kenyatta, ĩranĩka nũ twĩ nake, tondũ andũ atatũ marĩ arata aku matingĩkwaria, magakwaria magakwaria, niĩ njage kũmetĩkia. Niĩ ndimũĩ, nĩ ũrĩa ndĩraheo nĩ arata ake, no maranĩka nũ. Ĩĩ, maranĩka president nũ. Na hihi rĩ, ũrona ta ũhoro ũyũ ũraiga ũrakorwo ũkiiga mũhano ũhana atĩa kũrĩ Akenya na ũtongoria ũgoka? Mũhiano ũyũ nĩ mwega mũno nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩrĩa tũrathiĩ, andũ makorwo makĩmenya nũ tũraheo ndeto cia mũndũ ũrĩa tũrathiĩ gũthurana harĩa mbere, andũ makorwo makĩmenya nũ marathiĩ gũthura. Ĩĩ, tondũ andũ ayo atatũ marĩtie, Uhuru nĩ atũhete kahiti kanini ka ũma, Mũtui nĩ aratwĩrire, Gachagua nĩ atwĩte, acio nĩo mararia mama ndeto iria tũraheo, ndeto icio ciama. Niĩ ndĩraciĩtĩkia ciama, hakwa woni wakwa, ndeto icio ciama na ikanyonia atĩrĩ, ngĩthiĩ gĩthurano hĩndĩ ĩngĩ nitumia akili. Okay. Asante sana nĩ ũndũ wa ihinda rĩaku na woni waku. Karibu sana, nawe twĩre marĩtwa maku na woni waku ũhoro-inĩ ũyũ wothe wa njikanĩrio ĩno ya mĩario rĩ, ũrawoya atĩa? Niĩ ha marĩtwa njĩtagwo Gĩcũkĩ wa Mũteithia, mũikari wa Nanyuki, na ngwĩciria nĩ ihinda rĩa mbere tũrĩ na mũtongoria ũtarĩ tayarĩ gũtwatha na ndarĩ ndeharĩirie gwatha bũrũri wa Kenya, nĩ tondũ maũndũ marĩa tũrona magĩthiĩ na mbere na marĩa tũraigua, ndũĩ tũkĩrĩ andũ nĩ tũthikagĩrĩria na tũkeyonera na maitho, ti mũndũ ona ndigwĩciria onake nĩ ũrĩa areka na bũrũri. Okay. Na hihi ũrona ta nĩ kwagĩrĩire atĩ mwagĩkorwo mũgĩhĩtania kĩũteti tũgere njĩra ĩno, kana nĩ kũrĩ na njĩra ĩngĩ tũbataire gũkorwo tũkĩgera ta bũrũri? No wega kũgera njĩra ĩmwe, nĩ tondũ ta rĩu mũnini wake ndamweheririe nĩ gũkorwo nĩ araremwo nĩ wĩra, na ndũrĩ hĩndĩ ũngĩkorwo hingo ciothe we ũrauga andũ othe nĩ incompetent, nĩ incompetent. Ũndũ ũcio ũrenda gũtuonia nowe competent, na competence yaku tũtirakĩmĩona, tondũ nĩ tũngĩrakĩmĩona mawĩra-inĩ marĩa tũra expect kuma harĩ president. Koguo no tugire we nĩwe ũtagĩrĩire, we nĩwe incompetent. Ũguo harĩ andũ aya erĩ, the president na rĩngĩ mũnini wake, ũrĩa warĩ mũnini wake Rigathĩ Gachagua, na ũrĩa ũrakĩrĩ Justin Biden Muturi, ũrehoka ũ? Niĩ ndirĩ ndehoka William Ruto, na ona kũmũthura ndingĩamũthurire, tondũ ti performer kuma ona harĩa kabere. Na Uhuru nĩ ageretie kwĩra andũ, na rĩu nĩ hĩndĩ andũ maramenya ũma harĩa ũrĩ, atĩ ũyũ nĩ mũndũ wa kanua maguta maguta, no deliveries gũtirĩ. Okay. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa ihinda rĩaku. Uge wa aikari a gũkũ nĩ atĩ ũngĩcukĩrwo nĩ arata aku makũĩ maita merĩ matatũ, kwaya gũkorwo hihi ũcio nĩguo ũma, tondũ acio nĩo makũĩ. Ngetwo Gĩthuyo wa Wairimu, ndĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Laikipia, ngĩmũcokeria mwaro ũyũ studio tũthiĩ na mbere na tabarĩra ya uge waku. Thengio muno, Githui wa Wairimu. Githui wa Wairimu nĩ riboti ĩyo ya uge wa aikari a mwena ũcio wa Nanyuki, magĩkĩitũrũra na gũkĩheana woni wao igũrũ rĩgiĩ maũndũ marĩa marĩ kuo ma ũteti gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩgetha tũcoke mwena ũyũ ũngĩ, tũcokerio ciũria iria ngũrĩtie mũtungatĩri, reke twambe tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wĩ Gathoni wa Njihia, nĩgetha tũigue kuma metha-inĩ ya Gathoni. Thengio mũno, Haro, nona nĩ gũtũtwarithia wega hamwe na mũtungatĩri. Tũgĩcoka mwena ũyũ ũngĩ wa studio, ngwambĩrĩria nawe Bwana Hoswell. Nĩ twaigua ũrĩa aikari a kũu Nanyuki marauga ũhoro wĩgiĩ mũtongoria wa bũrũri. Hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa ũratongoria moneka ta matarĩ na mwĩhoko nawe, nĩ ũkũhota gũkinyanĩria kana nĩ ũkũhota gũtũma atĩ ngoro ciao igũcokerere ta ũrĩa ciarĩ nawe cigĩgũthura? Thengio nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu, Gathoni. Ngwĩciria ihinda rĩrĩ mũno mũno wathikĩrĩria mĩario ĩyo, nĩ ĩronania andũ gũkĩigua hihi kamangĩkorwo mahenekete, na mũno mũno kuona atĩ mĩario ĩyo ĩ kũrĩa itũra rĩa Laikipia, na nĩ kũrĩa mũtongoria wa bũrũri arakoretwo agĩcera ihinda o rĩrarĩ o hakuhĩ mũno, na arakorwo akĩaranĩria na aikari a Laikipia. Koguo ngeciria hihi ndanakĩhota gũ capture imagination yao, ndanahota hihi gũkorwo agĩtheria maũndũ marĩa marakorwo makĩmwĩcukĩra. Na ningĩ mĩario ĩno yũkĩte thutha wa icera rĩa president, ĩgagĩkorwo gũkĩgwetwo maũndũ marĩa marakĩaririo nĩ ũrĩa wakĩrĩ deputy president. Ngwĩciria nĩ mathiĩte ũguo makahana ta macambicũra nginya maũndũ marĩa mũtongoria wa bũrũri athiĩte gũkorwo akĩaria kũrĩa mwena-inĩ wa Laikipia. Na ngwĩciria mawoni macio nĩ ũkũmaigua kũndũ kũingĩ mũno andũ makĩaria na njĩra ĩyo. Koguo rĩ, ona tũtekwaria mũno, tuge atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na thĩna ũmwe thirikari ĩno ĩnaguo wĩtagwo loss of public trust. Nĩ gũkoretwo gũkĩaga trust thĩinĩ wa public, na hihi ona kĩrĩa kĩngĩtũma mwananchi age trust rĩ, nĩ tondũ nginya wa caliber ya andũ arĩa maroka kũtũhe ndeto. Andũ arĩa maratũhe ndeto rĩ, nĩ attorney general, former attorney general. Ũcio nĩ mũndũ mũnene mũno mũno thĩinĩ wa thirikari. Ũcio nĩ mũndũ wagĩrĩirwo gũkorwo nĩwe advisor kana nĩwe mũtaari wa thirikari maũndũ megiĩ kĩwatho. Ũcio nĩwe ũroka gũtũhe ndeto. Mũndũ ũrĩa ũngĩ ũratũhe ndeto rĩ, nĩ deputy president, ũrĩa warĩ deputy president. Ũcio nĩwe the principal assistant ya president. Koguo rĩ, mũingĩ ona ũtekwenda rĩ, andũ aya nĩ makĩrĩ na hali ya juu mũno gũkorwo makĩaria ciugo ũguo, na twage gwĩtĩkia kana twage gũkua ciugo icio na njĩra ya ũritũ, na njĩra ĩna ũrikĩru. Na nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ, ciugo ici nĩ irĩ na ũritũ mũingĩ mũno makĩria, na nĩ ciugo ciagĩrĩirwo gũkorwo ikĩbuatwo, ti mĩario yagĩrĩirwo kwario na ĩkorwo ĩkĩũrĩra o ũguo. Na nĩndĩraiga kwĩna institution iria ciagĩrĩirwo gũkorwo igĩthũrima mĩario ĩno, na nĩgetha tuone makinya matiganĩte makĩoywo, nĩgetha tũthondeke na tũgitĩre bũrũri ũyũ. Bwana Kimani, mũtino wa mũingĩ kwaga mwĩhoko na mũtongoria wao. You see, o matigana ũrĩa bũrũri ũyũ, thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo rĩ mũnene nĩ atĩ Atongoria maheo powers cia gũtongoria mũingĩ rĩ, macioyaga tarĩ personal property yao, na matikoragwo na kĩharĩro kana ona kwenda kũmenya andũ arĩa tũratongoria maratũkua atĩa, tondũ kĩwatho ndwagĩrĩirwo gũtongoria andũ matetĩkĩrĩtie nĩ makwĩhokete kũigana ũmatongorie. Ũngĩrora katiba ya 2010 ĩrĩa yonekire thutha wa mĩaka mĩingĩ mũno ya gwetha katiba ĩyo rĩ, chapter 15 nĩ yatũheire institutions 12, commissions 10 na obici 2. Kĩrĩa gĩatũmaga ĩke ũguo nĩ gĩcoke gĩcigitĩra atĩ citingĩgĩa na kĩndũ gĩtagwo political interference, cikĩheo independence na protection nĩ katiba, nĩ gũtigĩrĩra maũndũ ta maya tũrona ũmũthĩ matiagĩrĩirwo gũkorwo meho. Ũndũ ũngĩ yacokete ĩgĩka nĩ kũgayania mahinya ma arms kana moko matatũ ma thirikari, ĩrĩa nĩ executive, judiciary na national parliament, ĩrĩa ĩgaĩtwo into National Assembly na Senate. Ũũ atĩ National Assembly na Senate ciagĩrĩirwo gũkorwo independent, ciĩko ciao na mĩkĩre yao ya maũndũ ndĩagĩrĩirwo gũkorwo na interference kuma kũrĩ executive. Judiciary yagĩrĩirwo gũtua cira ũndũ cira ũcio ũgũkorwo free of interference from either legislature kana executive. Now thĩna ũrĩa twĩnaguo wa mbere nĩ atĩ twĩna commission 10 citarĩ wĩra irutaga. Tũronire TSC tũkĩrwo nĩ kũrĩ ateti marahetwo marũa makahe andũ mathiĩ mariboti maheo wĩra. Now ũcio nĩ mũgarũ wa watho for starters, tondũ TSC nĩ ĩmwe ya commissions iria cihetwo protection kuma kũrĩ political interference, no na ihetwo protection atĩ decision cianyu na mũrutĩre wanyu wa wĩra ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩingĩrĩrwo nĩ ateti. Nĩo maraheana marũa kũrĩ ateti. Muoyo mũmbunge aheo andũ 200 mathiĩ makaripoti kũrĩ TSC na maheo wĩra. Andũ acio matinavetwo, number 1, tondũ nĩ mũteti wagĩthiĩ gwĩcagũrĩra. Number 2, matinoywo on merit. Na number 3, ona matinabuata kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo rule of natural justice ya fairness, atĩ niĩ onongorwo ndikũĩ wĩ mũteti rĩ, ndĩna degree yakwa ya kuma KU ya mwarimũ rĩ, nĩ ngũthiĩ njikare mbere ya TSC manjũrie ciũria ndĩmacokerie mahe wĩra. Now warora EACC rĩ, minister nĩwe ũgũtwĩra tũraiywo birioni 2 mũthenya na EACC ĩha. Mũturi aratwĩrire ciana ici iraabductagwo nĩ thirikari. Nĩ kũrĩ committee ĩtagwo committee ya Kenya National Human Rights and Equity Commissioner, nĩ ĩmwe ya iria iprotectĩtwo na ika from interference, ĩragĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩtuĩria ũni wa ihoto cia andũ ũyũ wakinya hau rĩ ikinyĩte kũ. But then twĩna commissions iria iraruta wĩra no igĩrĩ, by the way, controller of budget na auditor general, tondũ acio wĩra wao nĩ tũrawona tondũ nĩ protected nĩ watho. Rĩu ũgwati ũrĩa twĩnaguo mũnene nĩ atĩ ona tũ protected commissions ici ciothe nĩguo ihote gũtigĩrĩra atĩ andũ arĩa mandĩkĩtwo matireka maũndũ ta maya. Kĩnuthia augire atĩrĩrĩ, maũndũ maya tũraigua makĩrwo rĩ, by the way, nĩ itũmi ciagĩrĩirwo president akorwo akĩ-impeachwo nĩ National Assembly, tondũ one of the reasons nĩ gross violation ya katiba, ĩrĩa ĩngĩ nĩ gross misconduct, na kũngĩkorwo nĩ ũgwĩka maũndũ marĩa former deputy president araugaga rĩ, that is purely gross misconduct. Twagĩrĩirwo gũkorwo thaa ici tũkĩigua mbunge ĩgĩsummon nginya former deputy president yanjĩtie investigation cia kana maũndũ maya nĩ mama with intention ya kũ-impeach president nĩ gũkorwo agĩka maũndũ marĩkũ, korwo nĩ tũrĩ na bũrũri wĩna functional institutions. But now the problem is, tũcagũraga andũ makoya hinya ũrĩa twamahe ũũ atĩ gũtirĩ ũndũ tũngĩka. That's why my proposal has always been, andũ nĩ mekwendwo makinye handũ meyũrie atĩrĩrĩ, katiba tondũ yugaga article 1, article 2 ya katiba yugaga hinya wothe nĩ witũ, tũkaũdelegĩtĩra the three arms of government. Bunge, the reason andũ mata-impeachaga president nĩ ũndũ National Assembly kana legislature yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩ oversight executive na kũmũ-impeach angĩkorwo nĩ kwagĩrĩire. When the National Assembly becomes an extension of the executive, atĩ nĩ kwĩrwo ĩragwo, former deputy president iratwĩrire the only way ya kũmenya ũrĩa National Assembly ĩrutaga wĩra nĩ atĩ ĩheagwo instructions nĩ president. But you see now, ũcio nĩ mũgarũ wa watho, tondũ watho ũra anticipate National Assembly ĩkũhana prefect wa executive. Koguo andũ nĩ mekwenda meyũrie atĩrĩrĩ, honge ici twaheire mahinya maitũ itũgitagĩre rĩ, nĩguo itwehererie andũ aya maratũtongoria tũtangĩmehoka rĩ, tondũ gĩtĩ gĩothe kĩa mũingĩ mũndũ agĩikaragĩra in trust for the people. Twagũtua mũmbunge, tũgũtuire mũmbunge nĩ ũndũ ithuĩ andũ a moro rĩ, tũtingĩũkĩra tũkĩarĩrĩrie mbunge, no nginya tũcagũre mwathi ĩgĩke atĩa. Angĩkorwo ndũgũtwarĩrĩria rĩ, watho wagĩrĩirwo gũtũhe hinya cia kuga mũndũ ũyũ tondũ ndaratwarĩria, reke tũmũgĩre, tũmũcokie haha, twĩke atĩa, tũtũme mũndũ ũngĩ. Angĩkorwo mbunge nĩ yaheirwo hinya wa gũtigĩrĩra president ũrĩa wĩho ena kĩrũgamo kĩa excellency, tondũ honoro tũmĩtaga, it is a honorific, formal honorific, nĩkĩo twĩtaga president your excellency. No ũngĩta mũndũ your excellency, nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio agĩrĩirwo gũkorwo excellent in the way they do things, atĩ mũndũ ũcio arũgama arie, nĩ tũĩ the word of the president is law and it is his bond, augona. No rĩu ndũngĩtuĩka twĩna mũtongoria warũgama andũ makauga uongo, tondũ nĩ moĩ ciugo ciaku 10 rĩ, ciugo 7 nĩ cia maheni, na no ũikarĩire obici na ũrenda gũtua atĩ no ithuĩ ũratha, yet you've lost our trust completely. Ndũngĩtuĩka president witũ na ciana citũ mũturi aratwĩrire mwĩna NIS nĩ inyuĩ mũranyita na mũkoraga. Can you imagine a president ũroraga ciana nĩ ũndũ nĩ ciamwĩra mũnene ndũratwatha wega? Yet we have National Assembly ĩtarĩ oria these questions. Koguo woni wakwa nĩ atĩ nĩ tũkwendwo twĩ ta andũ tũrie, do we need the National Assembly? And tondũ tũtiĩhota kũmĩnina nĩ ũndũ no nginya ĩkorwo ĩho rĩ, should we then have a referendum, tuge nĩ tũkwenda ona ithuĩ twĩtigĩrie mahinya mamwe, nĩguo mwaga kũruta wĩra rĩ, ithuĩ no tũrute wĩra ũrĩkũ? No andũ makĩheo hinya atĩ no tũhote kũ initiate removal ya president, ya governor, nĩguo county assembly yaremwo wĩra, tũgakiuga governor ũyũ na ithuĩ twĩ ta andũ nĩ tũgwĩka atĩa, nĩ tũkwĩĩtĩria president ũyũ, twĩ ta andũ nĩ tũkwĩĩtĩria ambunge aya rĩ, tũtige kwĩrwo twetere mĩaka 3 nĩguo tũkũingate, ũcoke wĩkĩre ceiling harĩa ũndũ tũtangĩhota. Tuge atĩrĩrĩ, angĩkorwo deputy president no tũmũingate aninĩte mĩeri 6 hinya-inĩ rĩ, na tũramũingata nĩ gwĩkũĩra mũmbunge we, tũranjia kuga atĩ no nginya akorwo athitangĩtwo igoti-inĩ nĩguo akinyie threshold ya kũingatwo. So there is a lot andũ magĩrĩirwo gwĩka, macenjie katiba. In fact, in my opinion, nĩ atĩ twagĩrĩirwo gũkorwo na people led referendum. Tuge ithuĩ tũrenda kwĩ hinya witũ ũrĩa wothe twaheanire, reke rĩu twĩtigĩrie inyuĩ, rutai no mware more, ona ithuĩ twĩna recourse, no tũhote gwĩka atĩa, kũhũthĩra kuoya those actions. Hĩndĩ ĩyo nĩguo tũgakorwo na atongoria matangĩka maũndũ ma kũ erode trust to where we are today, atĩ tũrarega finance bill ũmũthĩ, magathiĩ magatwĩra kaĩ mũgwĩka atĩa twamĩhetũkia, yet we are the owners of all the powers of this nation. Thank you mũno, thank you mũno, nĩ mũtũtwarithĩtie wega mũno. Nao nawe mwĩroreri, thank you nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ kwa ihinda rĩrĩ. Twĩtĩkĩrie twambe tũikĩrie o hanini, no wona twacokereria no tũgũthiĩ na mbere na ndereti tabarĩra-inĩ ya uge waku. Saa hii ushindi ni in seconds tu. Patapata.com ina introduce ligi kali, a virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob tu. Game ni za between 2 to 5 minutes. Winnings na withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Mũrĩmi wa mbembe, ndũgathumbũrwo nĩ igunyũ cia ngũnga kana fall armyworm. Kenagro nĩ tũkũrehire ndawa ya Emaron ĩrĩa yũragaga ngũnga ĩkanina ciothe. Emaron yũragaga ngũnga kuma matumbĩ o nginya kĩgunyũ gĩ kĩgima. Hũthĩra miririta 10 cia Emaron harĩ rita 20 cia maĩ wona ndariri cia ngũnga mũgũnda-inĩ. Emaron ĩroneka Grovet-inĩ hakuhĩ nawe gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria aranĩria na kũgerera namba ici. Emaron, ndawa namba 1 ya kũnina kĩgunyũ kĩa ngũnga kuma Kenagro Supply Limited. Nĩ wĩharĩirie gũtua kĩrĩa wendete karia yaku? Aberdare Technical College tũrathondeka rũciaro rwa onjoria na ataaramu. Wĩyandĩkithie o rĩu intake ya April May 2025 harĩ kothi cia hospitality management, ICT, media, fashion na ingĩ nyingĩ. Kenera marĩhi ma bithi mabacĩrĩre, hostels na igeranio hĩtũkie. Maya mothe me thĩinĩ wa taũni ya Karatina. Tũhũrĩre thimũ 0726 507 444. Aberdare Technical College, turning learners into entrepreneurs. Pragia kamomo gakwa. Nĩũĩ niĩ nĩ ngwendete. Ĩ abuhi, nĩ njũĩ nĩ ũnyendete. Ũnyendete ta kĩ ũguo? Ngwendete ta itũra rĩa Kĩthioko rĩrĩa rĩ barabara-inĩ ya Thika Garissa Highway, kũrĩa Fahari Homes mendagia mburoti cithimĩtwo wega ta ũraihu waku, kũndũ kwĩna thitima ciakanaga ta ũtheru wa tũmaitho twaku, na kwĩna barabara nyoroku ta ngothi ya tũmoko twaku. Kamomo, tĩri wakuo nĩ mũnoru ta tũmakai twaku, ũmeraga nginya njũgũ, na no ciringi 160,000, na warĩkia kũrĩha Fahari Homes magakũnengera title deed yaku. Ngai, abuhi, na mũcio nĩ wendo wa magegania. Na angĩkorwo nĩ ma nĩ ũnyendete ũguo wothe rĩ, ndũkĩnjĩre Fahari Homes ingĩmona atĩa? 0704 000 111, kana ũcere wabici-inĩ yao harĩa Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. Citizen Duka, the home of discount. This Easter, fill your table with joy and your hearts with savings. Citizen Duka's Easter package is your ticket to a delicious and affordable celebration. Get 2 pack of 2 kg wheat flour for 270, down from 290. 2 kg of premium basmati rice for only 589 shillings, down from 767 shillings. 1 liter of cooking oil at 299 shillings, down from 350 shillings. And 2 kg of sugar for just 289 shillings. This is a total of 1,447 shillings, meaning you will be saving 259 shillings. It's easy. Dial *487*5#. Select your package, make your payment, and pick your package at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discount. Tũgakwamũkĩra rĩngĩ mĩtambo-inĩ, mwĩroreri, tũgĩthiĩ na mbere na ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ ĩgiĩ gũthũrima ũteti na ũtongoria wa bũrũri, na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũikara mĩtambo-inĩ ya Inooro TV. Tũgĩcokereria, Kimani, kũringana na ũrĩa tũgĩkĩrora mbica ya maũndũ ũrĩa makoretwo makĩhanĩka ica ikuhĩ, nĩ kũronania atongoria marĩ na disconnect na mabataro ma mũingĩ, tondũ kaingĩ tũrona ti maũndũ ma ũthii wa na mbere mararĩrĩrio, nĩ ũhoro wĩgiĩ ũteti, ũyũ ekire, ũyũ ekire. In politics tugaga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ maũndũ merĩ no accuse, tũciĩtaga, tũmĩtaga bad apple kana bad barrel. Barrel nĩ harĩa ũkuoya apples icio cikie. No to accuse ambunge, tuge they are bad potatoes, kana nĩ waru thũku ĩgatukana na iria ingĩ, na tuge solution nĩ kũnyita ĩyo ĩmwe tweherie, na ũguo no tũhote gwĩka gĩthurano-inĩ gĩa 2027, tondũ nĩma matikoretwo magĩka maũndũ kũringana na wendi witũ. Ũngĩrora riboti cia Auditor General ciothe ikwĩraga mũmbunge ũyũ nĩ arĩire CDF, ũyũ wĩna mbeca itaroneka. Na njĩra nguhĩ, mbeca iria manetwo makinyĩrie mũingĩ nĩ mamba marĩa power ĩrĩa mahetwo nĩ mũingĩ ya gũthiĩ kũ represent mũingĩ nĩ mamba ma misuse. Na njĩra nguhĩ, hena ũndũ ũtarathiĩ ũrĩa wagĩrĩirwo gũthiĩ. The easiest route ndauga nĩyo ya kuga this is a bad potato, tũgeterera o gĩthurano gĩakinya, tũkauga all bad potatoes nĩ tũgũcieheria, tũkauga we will punish you na gũka gũkũruta gũkũruta gũkũruta. But the question is, tũgũtũra twĩkaga ũguo nginya rĩ? You see, mwahe chance ya gũtuĩka mũmbunge mĩaka 5, muge ndĩ mũru mũnyingate rĩ, ũru wakwa nĩ wa mũnyihanyihĩria ũkũria wa itũra rĩu mĩaka ĩyo. Mwacagũra ũngĩ mũru ningĩ nake mũkamũingata rĩ, no inyuĩ mũrenji affect. Now solution ĩrĩa ĩkoragwo ĩho in public policy tugaga atĩrĩrĩ, cure the barrel. Haha system ĩno ĩratũma Mũndũ mũru agatherema na ũru wake rĩ, nĩyo njũru kũrĩ mũndũ ũyũ mũru, right? Solution ndĩrĩ kũingata o mũtongoria twacagũra. Solution nĩ gũtigĩrĩra twĩna system cigũtũma ona wĩna ũru waku ndũngĩhota gũtwĩkĩra ũru ũcio, nĩ ũndũ he system cigũkorwo na very heavy repercussions. Ona tuthiaga gũthurana kũingata. Ĩĩ, ta rĩu, gũthura tondũ twacagũrire atĩrĩrĩ, people are rotten, we choose rotten potatoes, we go to correct our mistakes. Kũndũ ta China, what they did is to cure the system. Watuĩka corrupt, twakũnyita tũgakũraga ũguo tu. Mabũrũri macio tũronire mena system. Wanyitwo gũkũ gwitũ ũkĩendia ndawa cia gũtua youth itũ zombies, we just kill you. No na mũtinde haha mũkiuga atĩ hĩ, atĩ anga nĩ tũraria diplomatically. Let me tell you my opinion, icio nĩ ng'ano cia marimũ. Tarĩu ta bũrũri ũngĩ twĩrĩga gũkorwo tũkĩaria, wĩrĩga kũnyita a lady from Kenya rĩ, beginning of this year nĩ moragĩte andũ atatũ a kuma one of these western heavy countries. Now tũtangĩkinya hau twĩ ta bũrũri rĩ, tũkorwo na fidelity kũrĩ watho to an extent that twakũnyita no nginya tũgũpunish so heavily. Ta rĩu tũranyitĩte gavana ũmwe nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra county ĩte mirioni 500, no tũkauga tondũ we warĩte iria wahetwo cita kickback nĩ mirioni 26 rĩ, tũkũrĩhia maita merĩ. Na hĩndĩ ĩyo tũraria ũguo rĩ, EACC kana Asset Recovery Authority rĩ, nĩ agency nĩ nyitĩte mbeca ciaku over a billion in property worth. Koguo mbeca iria tũrakũrĩhia no ũhote gũcirĩha hwainĩ ũngĩenda. Kĩrĩa kĩratũma wage gũcirĩha nĩ ũndũ wacirĩha nĩ kũ admit guilt, na siasa ciaku nĩ ciathirĩra hau. Rĩu ũkauga kaba ndĩgĩikare thĩiniĩ njĩke appeal ĩ, tũrĩarĩe mahinda nĩguo ngarũgama 2027 or whatever. Iko twĩna watho ũrauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ warũgamĩrĩire kaunti ĩte mbeca rĩ, ona tũtigũtinda tũgĩkwĩra ũrĩhe tondũ no ũrĩhe, tũgũkuha mĩaka 20 hatarĩ baĩni. Gavana ũrĩa wĩkue kwĩrora ũguo nĩ health yake na mĩaka yake, kona niĩ ndikwenda gũthiĩ kuhwo mĩaka kĩ 20, akanyihanyihia wĩici. Rũciũ tũngĩkona gavana 10 maracabu kĩoho kĩa mĩaka 20 rĩ, CS ta atano rĩ, former deputy president na president rĩ, bũrũri nĩ wagĩra. So unless we improve the system, right? Na rĩu rĩ, system ĩno rĩ, thĩna ũrĩa twĩnaguo ningĩ mũnene mũno, Gathoni, nĩ atĩ thĩna ũrĩa twĩnaguo nĩ atĩ doorkeepers ya system ĩno rĩ nĩ oru. Nĩ ta kwĩra nũgũ cire cithondeke komiti ya kũnina mĩtitũ na cikaraga mĩtĩ igũrũ, citingĩtĩkĩra. Kana wĩre ing'ang'i ciothe cithondeke komiti ya kũ drain the swamp, na nĩkuo cikaraga na nĩkuo ithroivagĩra. So aikari a Kenya no nginya marĩyũria ciũria nĩ atĩa tũkũhota gũkiua system ĩno, na part ya gũkiua system ĩno nĩ gũkiua nginya arĩa tũcagũrĩte na arĩa me iturwa-inĩ No rĩu icio. Ona ithuĩ twĩ ta mũingĩ tũhana atĩa? Tondũ rĩmwe nĩ wĩiguaga mũndũ nĩ gwatuĩkire nĩ aiya, no kaigua andũ makauga tũrenda ũcio mũici. Ĩrauga atĩa ũhoro wĩgiĩ ithuĩ tũngĩhota gwĩthurĩra andũ mena wĩigĩrĩrĩki? Tugaga democracy rĩ, tugaga is the worst form of government, tondũ ingĩhũthĩra ciugo derogative rĩ, na ndiagĩrĩirwo gũcihũthĩra rĩ, in political cycles nĩ tugaga nĩ tyranny ya idiots overthinkers, tondũ twĩraga nginya cokoro ekura na ti kuga ndagĩrĩirwo gũkorwo na ihoto ciake, athiĩ agatũcagũrĩre president, na mũndũ ũngĩmũhe mũtu mũthenya ũcio nĩ egũcagũra mũndũ ũrĩa ũmũheire mũtu. US nĩ marĩ na cure ya democracy yao, makĩmĩtua guided, makĩrehe electoral vote kana electoral college. Twaikia kura rĩ, kwĩna andũ macagũrĩtwo tũmete eminent persons, andũ matangĩhota kũ-influence o ũguo, mangĩthiĩ makiue system angĩkorwo nĩ tũthũkirie na wĩingĩ witũ. Now the biggest problem twĩnayo nĩ atĩ the system ĩrĩa twĩnayo, it is the system ya gũ favor charlatans, arĩa megũkorwo mena mbeca magetha itĩ cia gũthurana. Tondũ ta rĩu rĩ, angĩkorwo nĩ kũrarĩ na accusation ya arĩa marokĩte gũtũcerera marerĩire andũ othe mbeca, andũ maraumĩra rĩ, na mũkerwo mwahũra makobi na mweka wegega nĩ tũkuongerera hwaĩ-inĩ rĩ, na nĩwona ũrĩa andũ maraumĩrĩte rĩ, andũ angĩ nginya maratwĩraga marahingĩte thoko nĩ ũndũ nĩ marerĩirwo kwĩ mboco na mũtu. Hwainĩ. Na mũndũ ũrĩa ũrerwo ũguo rĩ, wamũrora nĩ mũndũ mũgima, mũndũ wĩna indo arendia thoko, mũndũ ũtarabatara mboco icio tondũ nĩ mũndũ mũgima agimarĩte na gwĩtungatĩra, no nĩ ekumĩte nĩ ũndũ nĩ ekwĩrĩtwo kwĩna mboco cia tũhũ nakĩ. Now that's the worst thing about democracy. Andũ arĩa mokĩra gũikia kura rĩ, mũthomi ũmwe wa watho wa siasa augire atĩrĩrĩ, they are so simple of mind atĩ nĩ andũ mena ũnyihu wa mwĩcirĩrie. By the way, no andũ matindaga gwĩciria na hinya. Gũtirĩ mũndũ ũngĩciria ũmũthĩ athiĩ agethe information right ya maũndũ marĩa mothe Gachagua araugire. Ũguo Gachagua araugire nĩ kũigana, na ũguo nĩ kũigana, na nĩ tũĩ ũcio nĩ arekire, na ũcio ũhoro tũkarĩkia. Nĩ tũigua andũ nĩ mararĩkirie na ndeto icio. That's the weakness of our system. Thank you. Hoswell, tũtiraigua atongoria aya makiuga twahĩtanirie kana twahĩngĩcanire nĩ ũrĩa twathimanaga nũ kũrutĩra mũingĩ wĩra na njĩra nene. Maũndũ maingĩ tũraigua nĩ ma o mũndũ akĩgeria kũgucia na hake. Mũingĩ nĩ ũgũkorwo na maimĩrĩra marĩa magĩrĩire kũringana na ciĩranĩro ũrĩa werĩirwo. Ũndũ ũrĩa ingiuga Gathoni rĩ, na nĩ ma ũhoro ũcio, tondũ maũndũ marĩa marakĩkũanĩrwo no maũndũ megiĩ interest cia andũ na kĩrĩa gĩakĩgeragia gwĩkwo, na ona nĩ unfortunate tondũ arĩa marakĩaria nĩ marakĩgeria kuga niĩ nĩ ndakararirie ũrĩa nderagwo, nĩ ndekire ona. Nĩ unfortunate tondũ action yao ndĩaimĩire hau. Hau tiho nĩho mangĩagĩrĩirwo gũgĩkorwo magĩgĩpat njĩra angĩkorwo nĩ magĩkararia maũndũ marĩa maraigua matiratwarithio ũrĩa kwagĩrĩire, na hau nĩ hangĩroneka mũno mũno ta hena the idea kana the feeling ya principle, tondũ nĩ tũraga andũ principle amwe thĩinĩ wa maũndũ maya na mĩkĩre ya maũndũ maya. No nĩ wega nĩ marakiuga kũndũ kũingĩ nĩ kũrerwo, ona arĩa mararia nĩ maraiga niĩ ona ndĩna wĩira wa maũndũ maya, na nĩ tũkĩetereire kuona wĩira wa maũndũ macio. No ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga Gathoni rĩ, na ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ tũtikinyĩte handũ tũngiuga twĩ hopeless ta bũrũri kũhonia maũndũ maya maratũthumbũra, na tũtikinyĩte handũ tũngiuga atĩ tũtirĩ na enough people. Tũrĩ ona andũ mekuo matongoretie society thĩinĩ wa kũndũ gũtiganĩte, nĩ andũ youth, nĩ andũ akũrũ, nĩ andũ professionals, nĩ andũ marutĩte mawĩra, nĩ andũ maikaraga o mũthenya o mũthenya na kĩhoto, tondũ mũndũ ũcio erutagĩra wĩra wake, akamatha ũboco wa o mũthenya, akarĩha igoti ũrĩa kwagĩrĩire, na agaikara arĩ mũkenya na mũraia mwega. Koguo twĩna andũ acio, na andũ acio marĩ ona kĩrĩgĩrĩro na marĩ ona kĩoneki kĩnene mũno gĩa bũrũri ũyũ. Koguo tũtikuĩte mwĩhoko atĩ bũrũri ũyũ no ũcenjie na bũrũri ũyũ no wagĩre. No ũndũ ũrĩa ingĩenda gũ challenge nĩ atĩ nĩ kũrĩ na organization ĩrabatara thĩinĩ wa mũingĩ wa Kenya, nĩ kũrĩ mĩario ĩrabatara gũkorwo ĩkĩario matũũra-inĩ, ĩkĩario cikaro-inĩ, kũrĩa guothe andũ marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, mĩario ĩgiĩ national values. Nĩ maũndũ marĩkũ tũvaluĩte ta bũrũri witũ? Nĩ tondũ twacokerera mĩario ĩgiĩ national values, ithuĩ twĩ ta andũ a Kenya, kĩrĩgĩrĩro gitũ na dreams citũ, na nĩ hatwĩrĩgagĩrĩra na tũrongagĩrĩria gũgathiĩ ta andũ a Kenya. Twambia gwĩciria ũguo rĩ, tũgũthiĩ na mbere nginya twĩcirie atĩrĩrĩ, angĩkorwo ũguo nĩguo twagĩrĩirwo gũikara rĩ, na gĩkĩ nĩkĩo kĩoneki gitũ ta bũrũri rĩ, andũ arĩa mangĩtũteithia gũkinyanĩria kĩoneki gitũ rĩ, nĩ andũ mahana atĩa? Hosoi, nĩ tũgũka nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũtũtarĩria ũhoro wĩgiĩ ũrĩa mũingĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩthima ikĩro cia atongoria nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ wona gĩthurano gĩekwo tũtinambĩrĩria gũkaya o rĩo. Kwa ihinda rĩrĩ, reke tũthiĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩ Harun Njoroge wa Maina. Thank you mũno Gathoni. Tũthiĩte na mbere na ndereti ya uge, tabarĩra ya uge waku. Ndereti nĩ ĩgiĩ ũtongoria wa bũrũri, tũkĩũigĩrĩra ratiri na kũmũrĩka ũrĩa atongoria aitũ maratwarithia ũteti na ũtongoria, kũrĩa kũmwe tũrona magĩakĩrĩria na njĩra nene mũno maũndũ gũkũ bũrũri-inĩ, na rĩu tũthiĩte nginyagia gĩkĩro-inĩ gĩa kĩmabũrũri. Tũrĩ na mũtungatĩri Reverend Ndagĩtarĩ Robert Waihenya, nĩ mwandĩki mũnene wa kanitha wa PCA gũkũ bũrũri-inĩ. Mũtungatĩri, reke tũcoke kũrĩ we. Kĩũria tũkũranĩtie kĩgiĩ nĩ ũkũgwetete bata wa president kana andũ arĩa me gĩkĩro kĩu kĩa igũrũ mũno, arĩa Uge wao nĩ mũritũ mũno gũkũ bũrũri-inĩ, in terms ya mwathanĩre. Wauga nĩ mabatiĩ gũkorwo magĩtarwo na kwĩrigicĩria na andũ mena ũtaro wa kĩguni, no nĩ gũtuĩkaga kũrĩ atongoria amwe tũkoragwo nao gũkũ bũrũri-inĩ matatarĩkaga. Rĩu acio nao tũgwĩka atĩa? Ũrĩa ingiuga, tondũ ona tũkĩrora maũndũ maya nĩ wega kũrora ona kĩrĩkanĩro kiugĩte atĩa. No ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki wa Mbere 12, nĩ rĩarĩtie ũhoro wa mũthamaki wetagwo Rehoboam. Na Rehoboam agĩũka, hĩndĩ ĩrĩa anenehire, nĩ ageririe gũtarwo nĩ athuri. Ibuku rĩa Ngai rĩkiuga akĩrega, agĩthiĩ kũhoya kĩrĩra kũrĩ anake a rika rĩake, na makĩaria ciugo cia rũtũrĩko. Na bũrũri ũyũ nĩ tũiguĩte ciugo cia rũtũrĩko, twaria ma, na cia kwaga thoni, njuge ũguo. Na tũkona ta tũrĩ ihinda rĩa Rehoboam, atĩ mũndũ ndangĩtarĩka na mũndũ ndekũigua, na to president, ona ingĩ, ona angĩ, andũ aingĩ. Na kĩu nĩkĩo kĩrarĩa bũrũri witũ, andũ mategũtarĩka, andũ matirenda gũthikĩrĩria. Handũ ha meke ũrĩa katiba ĩrameka, mareka opposite. Rĩu na gwakinya nao andũ arĩa mandigicĩirie niĩ ndĩ mũtongoria matiragitĩra ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma, maragitĩra mũndũ ũrĩa mendete. Na rĩu ngakenaga mũno tondũ ndĩna jeshi ĩrakĩhũranĩra, ĩraria rũtũrĩko, ĩraria maũndũ marĩa mangĩ. Bũrũri ndũthiaga ũguo. Kĩu nĩkĩo gĩatũranagia bũrũri, o ta ũrĩa gwekĩkire ihinda rĩu rĩa mahinda ma Rehoboam, ũguo noguo kũrathiĩ. Na no hoe mũno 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 atĩ andũ arĩa maratũtongoria metĩkĩre gũtarwo. Na rĩmwe ũtarani umaga kũrĩa tũtegwĩciria, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũtegũthikĩrĩria kanitha, ndũgũthikĩrĩria andũ arĩa angĩ, ndũrathikĩrĩria andũ a biacara, ndũrathikĩrĩria, tondũ atarani amwe matũrigicagĩria na marigicagĩria mũnene, mamwĩraga ũrĩa arenda kũigua, tondũ harĩ ũndũ marenda gũteithĩka. Kuma kũrĩ we. Ndingĩkwandĩka ũcoke ũke ũngaranie. Rĩu thĩna nĩ ũcio. Rĩu rĩmwe tũgĩka atĩ thura andũ megũkwĩra ũrĩa kũrĩ, nĩgetha makwĩrage mũthamaki wĩ njaga, no ti wĩ njaga magakwĩraga mũthamaki wĩ smart. Thĩna ũcio nĩguo tũrĩ naguo rĩu. Ũgacoka ũgakora hĩndĩ ĩrĩa mũtongoria ekwaria, nĩ wega agatiga kwaria kuma na ngoro yake, akagĩa na andũ nĩ maikarire thĩ nĩgetha ndagakinya handũ nĩ acogothi, tondũ kanua ka mũthamaki kagĩrĩirwo hĩndĩ ciothe kumaga ndeto cia reconciliation, cia gũcokanĩria, no cia kũhurunja. Na ũndũ ũcio wanonekana, reke ũtuĩke wa gũcokanĩrĩria. Ndirĩ mwagĩrĩru mũno gũtarana ĩ, no korwo nĩ ndarĩ ho handũ hana harĩrio Sagana, ĩyo tiyo direction ũhoro ũcio ũngĩarũmĩrĩire, tondũ rĩu rĩ mũtongoria wa bũrũri nĩ aprovokwo nĩ mũndũ, tondũ nĩ ma biũ ũndũ ũcio ndwarĩ, kwaria ma tũmũcirĩre, ũndũ ũcio ndwarĩ ngoro-inĩ yake, no nĩ ũrio kĩũria nĩ mwandĩki wa mohoro, na tũkĩona nĩ anjia kũrakara hanini. Tũgĩcoka tũkĩigua maũndũ marĩa arekia, na andũ arĩa mekũhota kũmenya ũyũ ũhoro nĩ ũkũrehe thĩna makiuga ũyũ ũhoro nĩ ũkũrehe thĩna. No nginya kũgĩe macokio. No maga kũgĩa na macokio, na macokio nĩ marokire na ti mega, nĩmo makinyĩtie bũrũri haha. So mũtongoria wa bũrũri nĩ wega age akaugaga ũrĩa andĩkĩirwo. Ũndũ ũngĩ ningĩ ningĩtara nĩ atĩ ta rĩu niĩ ingĩkorwo ndĩ na ũndũ ũrathumbũra mũno rĩ, no avoid gũthiĩ pulpit, ndigathiĩ kũnegenera andũ. Rĩu ongorwo biũ ndirĩ na confidence na njigue rĩngĩ nĩ nda ndũĩ mũndũ nĩ ekũrakara, nĩ ngwĩra mũndũ thiĩ ũndũgamĩrĩre ũkahunjie kũna, ndigathiĩ nderethe, tondũ no ũterethe na anga na maũndũ marĩa mangĩ. Niĩ no ndare, tondũ nĩ wega gũgĩtukana na andũ ĩ, no nĩ hagĩe na ka distance ka mũtongoria wa bũrũri. Nĩ hagĩe na taya ya mbere na ya kerĩ na ya gatatũ, agĩgakinyĩrĩrwo rĩ, ũndũ ũyũ nĩ ũcungĩtwo na ũkarorwo. No angĩkorwo ha mbere nĩwe ũroka gũcokia kĩũria kĩa mbere, kwĩna kĩũria kĩa ministry ya trade nĩwe ũracokia, kwĩna kĩũria gĩa cukuru nĩwe ũracokia, that is not the way. Ũguo tiguo kwagĩrĩire gũthiĩ. Nĩ ekwiyanĩka na nĩ egũthiĩ acogothwo na andũ nĩ megũkena mũno, na mũtongoria akamenyaga hĩndĩ ĩrĩa ũrakarĩte nĩguo andũ makenaga. So nĩ wega ũgerie kwĩnyitia na ũkageria kũmenya nĩ ũrageria gwetha popularity, no rĩrĩ, tũma andũ aku a mbere. He mũthuri mũũgĩ wetagwo Jakubu, wakinyire handũ akĩmenya nĩ hĩtĩirie mũrũ wa maitũ Esau, na rĩu tondũ ndakinya rĩu thĩ nĩ angunderera na rĩu nĩ ngũmũcokerera, akĩmenya ndikwamba kũmũ gũcemania nake arĩ niĩ. Agĩtũma ciana ciake ciambe ithiĩ aigue ũrĩa gũgũthiĩ, atumia, agĩtũma atumia ake aigue ũrĩa gũgũthiĩ, agĩtũma acokire gũcemania nake arĩ wa mũico. Marakara mahorerete. Marakara kana gĩkeno mahorerete, ũhoro ũcio kĩhorerete. Ũhorerete. Ũguo noguo ingĩtara onake mũtongoria na atongoria arĩa twĩ nao meke ũguo, tondũ korwo kwarĩ ũguo tũtingĩrĩ haha tũrĩ. Ndeto iria tũkĩiguĩte no njega na aria acio nĩ meka atĩ, tondũ nĩ tũrakinya tũkeyũria, ĩ tũrĩ ona bũrũri rĩu ogĩkorwo ũragayanwo ũũ rĩ, Wanjikũ arĩha rĩu ũhoro ũcio no harĩ ũndũ ũngĩ no ngiuge naguo ũndũ wa ũguo rĩ, watwĩra twĩke atĩ. Ĩĩ, nĩ wagĩtwĩra. Nĩkĩo kĩũria ngwendaga gũkũria, mũtungatĩri. Rĩu ithuĩ tũgũcoka twĩke atĩa? Aya maikanĩria ciugo ũguo 10 bilioni, ũũ nake akauga ĩhĩ ona bataraitha wendeirie andũ na ndĩarĩ ya kwendio, nĩ ya kũheanwo. Nĩ ũranyitanĩra na andũ angĩ kũiya gold mabũrũri-inĩ tũrigainie kana twĩ gĩtarũ kĩmwe. Rĩu ithuĩ na ithuĩ tũgũcoka twĩke atĩa? Kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ atĩ, na nĩ mweri ũrĩa ũkwarĩtie hau mbere nĩ agweta atĩ kwĩna institutions ciĩ toro. Niĩ ngĩmenya nĩ nĩ ndaiywo mbũri, ndingĩroka kwa neighbor kũmwĩra ndĩraiyirwo mbũri. Ingĩthiĩ kũ? Borithi, tondũ kwĩna institution ĩrĩa ya kũhanda ũndũ ũrĩkũ, kũhanda ũndũ ũcio, kana ngĩthiĩ kũrĩ athuri a mũta nĩgetha ndĩmere Haroni nĩ raire mbũri yakwa, no ndingĩũka, ti wega, tondũ institutions iria ciĩho na tũtirĩ ũndũ tũiguĩte. Bunge ndĩrĩ ũndũ yarĩtie, ona tũtiguĩte mũgambo, andũ makirĩte o ũguo. Kwĩna nyamũ ĩtagwo anti corruption na kwanja ĩtongoretio nĩ mũtungatĩri. Rĩu tũtirĩ ũndũ tũiguĩte. Rĩu silence ĩno tũkarigwo bũrũri twĩha. Tũrenda kuga silence ĩno nĩ ta ya kuga atĩrĩrĩ, Wanjikũ ũrĩ wiki, ĩĩ, tũtira serve your interest, tũrarora interest citũ. Kanitha no mũkiru rĩu, ona ongorwo gwitũ tũtiahotire gũkĩaria Sunday gwitũ nĩ ithuĩ twatindire tũkiugĩrĩrio, no at least nĩ twagĩrĩirwo kũigua kanitha NCCK nĩ ĩrageria. Nĩ twagĩrĩirwo kũigua kanitha ĩkĩaria. Tondũ Ndini ta kanitha ya gĩithĩramu tugaga, onayo. Kanitha nĩyo the conscience of the society. Nĩ twagĩrĩirwo kũigua ithĩramu, the imams ao makiuga kaũndũ. Nĩ twagĩrĩirwo kũigua nĩ kũrĩ athuri njiguaga metagwo athuri a mbũri cia kĩama, nĩ twagĩrĩirwo kũigua makiuga ũndũ ũyũ ti mwega. Nĩ twagĩrĩirwo kũigua mĩgambo, dissenting voices, na ĩkiuga ongorwo nĩ ũũ ABCD. Rĩu nake mũnegeni rĩ, mũteti no ũrarutire ũhoro ũyũ rĩ, ndathiĩ kwa anti corruption andĩke state mauge ũhoro ũyũ ũtuĩke kĩ, ũtuĩke investigated, tondũ rĩu niĩ wa ihenya rĩ, okay, rĩu niĩ no hihi no gĩkĩrwo we no ũkĩnegene ĩ kanitha wĩna kanitha wa andũ a 5 milioni ĩ na megũkũigua ĩ sawa, no rĩrĩ, kuma hau njĩke atĩa? Andũ nĩ mathiĩ to the relevant bodies na nĩgetha bũrũri wanjie kũhora kũhorera, tondũ ngũririkana arĩa marĩa history nĩgetha ndĩkie ũhoro ũcio rĩmwe. That was in mwaka wa 1972, na ngwĩciria no ũkorwo nĩ ũĩ ũhoro ũcio. He nyamũ ĩtagwo the Watergate scandal, hĩndĩ kwarĩ president wa America, na hau nĩho hatuĩka politics ya America ciacenjeirie hau. President wetagwo Richard Nixon nĩ accusirwo na scandals cia thimũ na maũndũ ekaga agĩetha gĩthurano. Nĩ athurirwo, no hĩndĩ ĩrĩa acokire okire akĩrwo Ũũ nĩguo wĩkĩte, ũũ nĩguo ũrekire. Richard Nixon aricainire nĩ tondũ nĩ augire bũrũri nĩwona ndirĩ na ũigĩrĩrĩki, na akĩresign. Rĩu ona ithuĩ nĩ tũkwenda kuona andũ mararesign, mauge nĩ twetĩkĩra tũtirĩ na ũigĩrĩrĩki. That is, ũguo nĩguo ũhoro wa kũgĩa na ũigĩrĩrĩki na kwenda bũrũri tu. Andũ nĩ matige gũtwĩra maũndũ hĩndĩ ĩrĩa mahĩtania. Tũkĩrĩa nawe twĩ ndũgũ, no hĩndĩ ĩrĩa mwacoka mwahĩtania, ũke kuga atĩ nĩ ta mwaga. You see, Ukimwaga ugali rĩu, na tunamwaga nĩ tũkuona mboga. Drama nyingĩ mũno, by the way, tũkuona drama ĩ ũyũ bũrũri, tũkuona drama nyingĩ mũno, tondũ rĩu rĩ, nao arĩa angĩ ũmenya marĩ o riko makĩruga kaũndũ rĩu nĩgetha ningĩ gacoke goke. So you be treated na drama, no ti drama iratũtwara. Na gwĩ tũngĩ nginya tũtakaumĩra. Gwĩ tũngĩ nginya tũtakaumĩra, na twanaigua tũngĩ nginya mbeca ciatwarwo na gũkũ Middle East, no nĩ cia humbĩrwo. Tũgacigua hĩndĩ ĩrĩa mageka atĩa, makahĩtania. So nĩ wega ũhoro ũkario mbere, ũhoro ũkario. Nĩ ndĩrahoya kanitha, please, twĩtĩkĩre gũtuĩka ũteithio harĩ Wanjikũ, tondũ tũtirateithia Wanjikũ, tondũ ona ithuĩ na kwanja rĩu mbeca ici tũrareherwo kanitha nĩcio ciratũma tũtuĩke compromised na tũkaremwo nĩ kuga ũrĩa kwagĩrĩire. Ndona ta rĩu nĩ njũĩ no ngũgĩa na thĩna mũingĩ mũno nĩ tondũ thutha ũyũ ĩ matigakũrehere thĩna. No ndũre wa ma nĩ atĩrĩrĩ, nĩ tũkuga ongorwo andũ nĩ mara nĩ tũĩ kwĩna scandal nyingĩ bũrũri ũyũ. Nĩ tũĩ, rĩu nĩ twaigua fertilizer. Can you imagine, Kenya tugaga the backbone economy, the backbone of our economy nĩ ũrĩmi. Nĩ ũrĩmi. Ĩno ĩ mũndũ ũgũthaka na ũrĩmi, ũgũka gũthaka na fertilizer, agĩrĩirwo nĩ oragwo o ta ũrĩa mwarĩ ũcio ari. You are killing everybody gũka That's true. Gwĩkĩra fertilizer, mura atĩ nĩgetha mũke that one, mũndũ ũcio agĩrĩirwo oragwo. Mũndũ ũcio rĩ, nĩ businessman wao manyitanĩte nao. That's true. You see, tiga nĩ kwaria andũ matararia rĩ, maũndũ maingĩ mangĩario. Ongorwo nĩ mũndũ ũcio, ndĩreciria no ũturaga cuma gũkũ na cuma nĩ tũĩ ũrĩa kũthiĩte kuma biacara cianjia. Nĩ tũĩ ũrĩa thimiti mara. Ũndũ ũcio nĩ atĩ Kenyans na Kenyans tũtige ũrimũ, tondũ gwĩkirithia gwitũ na gwĩtua atĩ maũndũ marĩ o sawa na gwĩtua atĩ tũtikwaria nĩgetha tũtikagwe thĩna-inĩ, tũtigeke atĩa. Kenyans, rekei tũtige ũrimũ, rekei twarie naguo. Mũndũ agakĩaria ũndũ, agakĩheana fact na warĩrio harĩa wagĩrĩire. Very good, thengiũ mũno. Ũcio nĩ mũtungatĩri Reverend Ndagĩtarĩ Robert Waihenya, nĩ mwandĩki mũnene wa kanitha wa PCA gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu twambe tũhiũke kũrĩa mwena wa Naikuru, tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Robert Wamaina, tũigue uge wa aikari a Naikuru igũrũ rĩgiĩ ũteti ũyũ, na tũkĩrĩkania nao tũgũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya gũtemerwo matemo ma mohoro marĩa tũgũthomerwo ciĩhanda thaa 7 nĩ Wawerũ wa Nyambura. Nĩ ngatho. Noguo watarĩria nĩ atĩ ũmũthĩ uge waku ngũkorwo ngĩaranĩria na atongoria a ikĩro ngũrani gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru, na ĩmwe kwa ĩmwe tũkorwo tũgĩkũnyita ũgeni wĩtambũrũkie no twĩre ngucanio kana njikanĩrio ĩno ya mĩario gatagatĩ-inĩ ga mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto na ũrĩa warĩ mũnini wake Rigathĩ wa Gachagua ĩgũtwerekeria kũ kĩũteti, makĩria ta gũkũ Naikuru kũrĩa kũĩkaine na maũndũ megiĩ ũteti na ũrugarĩ kwa ihinda iraya. Thengio mũno, Roba. Niĩ njĩtagwo Assumpta Wangũi wa Mũirũrĩ, mũikari na mũhũri wa biacara thĩinĩ wa Naikuru County o hamwe na ũtongoria. Reke njuge ndeto icio cia gũikanĩria mĩario ti njega oro na hanini, no niĩ ta mũciari rĩ, ingĩmĩoya na njĩra ya ũreri na ũigĩrĩrĩki, ingiuga atĩrĩrĩ, mwana ndarĩ hĩndĩ angĩtinda agĩcokanĩria na ithe. Ngiuga ũguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, rais nĩwe wĩna mbica ya ithe wa bũrũri tondũ nĩwe president. Koguo mũndũ o wothe, ona thengia Rigathĩ wa Gachagua, mũndũ o wothe angĩkorwo agĩcokia kana akiuga ũndũ, ndagĩrĩire gũtinda atĩ nake akĩmũcokanĩria. Yani we rĩ, we ũngĩikara atĩ hau ũcokanagĩrie na ciana ciaku, mwana agakwĩra, "Baba, wĩ mũru," nawe ũkamwĩra, "Nawe wĩ mũru," ona andũ mekuona we nĩwe wĩna thĩna. We ithe wa mwana ũcio nĩwe wĩna thĩna. Koguo mũndũ ũrĩa wĩna thĩna haha nĩ the President of the Republic of Kenya. Na ndĩrenda gũkwĩra arĩa magũtaraga magũtaraga ũru mũno, na nĩ wagĩrĩire nĩ gũcenjia acio othe magũtaraga, tondũ hau makwerekeirie rĩu mũgũthiĩ gũikanĩria mũbira mũbira na Rigathĩ wa Gachagua, na ithuĩ tũtikwenda mbara bũrũri wa Kenya. Ithuĩ tũrenda gũtungatĩrwo, na Rigathĩ nĩ egũthiĩ na mbere na kwaria. Rigathĩ tobora marĩa mothe me kũu moru, ona mũturi ũka mwanĩrĩre. Tũkorwo tũkĩigua kuma kũrĩ ũmwe wa njumbe mbunge-inĩ ĩno ya Naikuru, tũigue kĩũteti andũ aya merekanĩirie kũ erĩ. Aha marĩtwa njĩtagwo Wilson Mwangi wa Jeff, mũjumbe wa wodi ya Menengai gũkũ Nakuru Town East. Na reke njuge ũndũ ũyũ wa kũikanĩria kwa mĩario gatagatĩ ga president na Rigiji, ũndũ ũyũ ti ũndũ mwega, tondũ wa mbere, kĩndũ kĩa mbere nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri nĩwe ũbataire kũheana guidelines cia ũrĩa bũrũri ũgũikara. Angĩkorwo we nĩwe wambĩrĩria gũikia mĩario atĩ werwo na gũkũ nawe ũgoka gũikia na gũkũ, ithuĩ twarora mũnene wa bũrũri witũ tũkona nĩ arahĩtia. Ningĩ nĩ tuonete maũndũ marĩa mothe Rigiji akoretwo akiuga nĩ maũndũ marĩa ithuĩ maratũ affect gũkũ macinani, na nĩ mama. Koguo nĩ tũramenya atĩrĩrĩ, nĩ gũturwo ũraturwo, tondũ wekĩrire Bibilia haha ũgĩtũhenia atĩ we wĩ mũndũ wa Ngai, na rĩu nĩ tũrĩkĩtie kuona we ona ũguo ũretwo Kasongo nĩ ma biũ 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 we mũndũ wa maheni, tondũ harĩa tũkinyĩte twarora maũndũ marĩa mothe maragwetwo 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 biũ na ma nĩ tuonete we nĩwe ũrahenania. Ningĩ nĩ ngwenda kũũria atĩrĩrĩ, Uhuru wa Kenyatta nĩ atwĩrire agĩtwĩra ũyũ ndangĩhota wĩra nĩ akamũnina. Rigiji nĩ araumire thirikari-inĩ yaku arĩkĩtie kũmenya maũndũ mothe marĩa marekagwo moru, nake nĩoka nĩ atwĩra mũndũ ũyũ ndangĩhota wĩra nĩ akũmũnina. Wa gatatũ ararĩ mũturi, arokire nake aratwĩra mũndũ ũyũ ti mwega. Kaĩ hihi nĩ kĩ kĩngĩ tũngĩkorwo twetereire nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya atĩ mũndũ ũyũ ndangĩhota wĩra? Ningĩ rĩ, rĩrĩa nguo yaumĩrire ĩgĩtwĩra ũhoro wa kĩng'ang'i rĩ, na nĩo matũranĩtie maĩ-inĩ rĩ, ĩthĩ ti kuonania maũndũ maya mothe nguo nĩ ũrĩa kĩng'ang'i gĩtũrĩte gĩkaga. Ũhoro wa ma nĩ tũĩ atĩ maũndũ marĩa mothe marario nĩ maũndũ mama, na nĩ maũndũ marĩa maragũtura we, na rĩu kĩrĩa bataire gwĩka ta mũnene wa bũrũri ũbataire gũkira ũthiĩ hakuhĩ cabinet yaku mũikare thĩ nĩgetha mũcenjie maũndũ marĩa mothe marerwo ti mega. No ũhoro wa gũtũra atĩ gũkũ ũthiũrũrũkaga wĩ ngari igũrũ ũkĩgeragia gũcokanĩria na Rigiji na arĩa angĩ, biũ biũ nĩ tũrona we ũhoro wa ũtongoria integrity yaku ĩ thĩ, na nĩkĩo ũrona bũrũri ũyũ witũ nĩ ũkinyĩte handũ koneka gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ, no gũterera tũraterera handũ hamwe. Ũcio ti uge wakwa, nĩ uge wa atongoria acio arĩa mĩario yao nĩ mĩario o ya mũingĩ ũyũ wa Naikuru, kuona no atongoria athure thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Naikuru. No macio ndĩrĩ namo ngũhũndũrĩre mwaro mwena wa studio. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Your Asian adventure awaits na View Travel. Ready to explore? Dive into the vibrant energy of Thailand, stroll through Singapore's dazzling streets, or unwind on Bali's pristine beaches. Discover the rich cultures of Malaysia and Vietnam, the serene beauty of Laos and Cambodia, or the innovation and tradition of Japan and China. Whether for leisure, learning, or business, unforgettable experiences await. Tembelea Asia na View Travel. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro mĩaraho. Andũ atandatũ gũkua kumana na mũrimũ wa korera kaunti-inĩ cia Nairobi, Migori na Gĩthumo. Guoya ũrĩa twĩnaguo rĩ, nĩ gĩtingĩ kĩu kĩngĩgwa kĩrehe mwaki na kĩngĩrehe hathara nene mũno nginya ya ikuũ. Aikari a matũũra ma Nderi na Kamandũra gũkaya nĩ ũgwati wa waya njuhu cia thitima. Na aikari a Wamũra Laikipia kũgunĩka na matangi ma gũtega maĩ. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Mahare kwathuka wari mwe na nwangu mwiraga alo ndetere kawaida ai tako kwingi tiga ikithie njenga akorwo ti kabagara tiga ũthoni ũcio wĩkare Nĩ kabagara ya ngima na cabaci nĩ kabagara. Arĩa moĩ nĩ moĩ atĩ kabagara ya ngima na cabaci nĩ ciehotanĩire. Ngima ya kabagara ĩ mũrĩo ma. Nayo cabaci. Cabaci gũthakara ĩ ngima nayo. Omera, sere bila kabagara sio sere. Nduka-inĩ ndũgetie mũtu, ĩtia kabagara. Win big in seconds. Aviator Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Urenda kuga atĩ wokũrĩhĩra 200,000 handũ ha kũrĩhĩra 100,000. Anupama nĩ arũgamire nani hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ na thĩna. Niĩ rĩu ngũmũtiganĩria atĩa hĩndĩ ĩrĩa nake ena thĩna? O ta ũrĩa we wamũheire ndigano. Mũrĩmi wa mbembe ndũgathumbũrwo nĩ igunyũ cia ngũnga kana fall armyworm. Kenagro nĩ tũkũrehire ndawa ya Emaron ĩrĩa yũragaga ngũnga ĩkanina ciothe. Emaron, ndawa namba 1 ya kũnina kĩgunyũ kĩa ngũnga kuma Kenagro Suppliers Limited. Ndakaĩire Jehova nake akĩnjigua na akĩhingia kĩrĩko kĩrĩa anjĩrĩire, nayo ngoro yakwa ĩgĩkena nĩ ũndũ ũcio. Nĩacenjetie kĩrĩro gĩakwa agagĩtua gĩkeno, nĩahumbĩte riri igũrũ rĩa maũndũ macio mothe anjĩkĩire. Nĩacenjetie gĩconoko gĩakwa kĩrĩa ndarĩ nakĩo na agagĩtua ũira, na nĩkĩo ngũmũtũũrĩra tene na tene. Kwĩgwatĩra ndakaĩire Jehova ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya star 860 star 288 hash. Nĩ ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Tũthiĩte na mbere na tabarĩra ya uge waku tũkĩmũrĩka ũrugarĩ wa ũteti ũrĩa ũrĩ kuo bũrũri-inĩ hamwe na njikanĩrio ya mĩario gatagatĩ ka ateti na ũrĩa maũndũ macio maratũhutia. Reke twambe tũigue uge wa aikari a kũrĩa mwena wa Thĩka igũrũ rĩgiĩ ndereti ĩno makĩaranĩria na mwandĩki witũ mwena ũcio Moses Ngigĩ. Ĩmwe kwa ĩmwe taũni-inĩ ya Thĩka ndĩna athathaũri na andũ makĩendete gũkĩaria ndeto ciĩgiĩ ũteti, na ũmũthĩ tũrakĩaria ciĩgiĩ nĩ tuonete mũtongoria wa bũrũri William Ruto agĩikĩria ciugo mũnini ũrĩa warĩ mũnini wake Rigathĩ wa Gachagua, nake agacokia na magagĩkĩranĩra maũndũ hihi tũraigua mena magigi mũno, makahithũria thiri tũtaroĩ. Inyuĩ mũrĩ ta athathaũri a maũndũ ma kĩũteti mũrona maũndũ maya atĩa? Mbere na rĩtwa rĩaku. Thengio bwana Ngigĩ, njĩtagwo Kahara wa Macharia, mũtongoria wa kĩama gĩa Party of Action Kenya. Reke njuge atĩrĩrĩ, bwana Ngigĩ, twĩna thĩna mũingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ tondũ kĩhinda-inĩ kĩrĩa tũrĩ tũtirĩ tũrakinya ũhoro wa siasa. No nĩ tuonetio nĩ atongoria arĩa president na ũrĩa warĩ mũnene mũnini wa president wa Rigathĩ wa Gachagua, na harĩa makinyanĩtie thaa ici kwambĩrĩria kũrutana nguo nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mekĩte meranĩte, nĩ tũrona matiratwarithia bũrũri ũrĩa kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire. Na ngwĩciria ona mũndũ ũrĩa wĩna thĩna mũno nĩ president ũrĩa twĩ nake, tondũ hĩndĩ ciothe ona gwaku mũciĩ ũngĩtuĩka nĩ ũgũkorwo wĩna mũtumia, mũtuĩkage we wĩ mũthuri nĩ ũracokania na mũtumia, we nĩwe mũkĩgu. Kĩguo niĩ ndingĩtigĩra kuga na ndingĩtigĩra ona gwĩka atĩa, president ndagĩrĩirwo gũcokanĩria na ũrĩa warĩ mũnini wake wa mũnini wake, nĩ gũkorwo wa thaa ici ti mũnini wake, nĩ kũrĩ harĩa arĩ mũnini wake. Kĩguo president nĩwe wĩna thĩna. Yes. Nĩ ngatho mũno, arauga president nĩwe wĩna thĩna. Reke njaranĩrie na mwanake ũngĩ wĩ haha mũraihu mũno abatiĩ kũheo mindira ya gũkorwo arĩ mũraihu mũno. No nyende ũnjĩre atĩrĩrĩ, hihi we nĩ ũrona ũteti ũyũ ta wĩna kĩguni kũrĩ aikia a kũra na a Kenya? Okay, thengio nĩ ũndũ wa kũhe kanya gaka Mr. Ngigĩ. Nĩ wega kuga atĩ bũrũri ũyũ twĩna mĩaka ĩngĩ 2.5 tũngĩgathiĩ siasa-inĩ, na twĩtĩkĩre mahĩtia nĩ mekĩkire, tondũ rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo mũnini wa president ekirwo impeachment, nĩ wega nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩrũnga mahĩtia before hakinye hau. No rĩu to ũcũrũ nĩ mũitĩku rĩ, twĩke atĩa? Twĩgie kũ accept na kũ move on. Ũndũ ũcio ũngĩ ingiuga nĩ wega kuga atĩ rĩrĩa mũthuri na mũtumia makũrũa, mangĩthiĩ kwananĩrĩra harĩa nja, Mũrutaga thiri ciothe cianyu cia mũciĩ. Kĩoguo mũndũ ũgwĩtwo president na mũndũ ũgwĩtwo deputy president, it's not too late gũkorwo magĩikara thĩ na macire kwambe kũhorere wĩra wambe ũrutwo, tweterere siasa cia 2027 ciakinya rĩ, nĩ ũyũ nĩ agatwĩra ũũ na kĩo atwĩre ũũ, no tũtigakinye handũ tũngĩkinya nĩ tũgaikanĩria mahiga mũndũ na ũrĩa ũngĩ nĩ ũndũ wa differences cia atongoria. Kũringana na ũteti wa Kenya, nĩ ũrona ta kwĩna ũhotekeku ũcio atĩ President Ruto na ũrĩa warĩ mũnini wake Gachagua no maikare thĩ na maranĩrie? Ũhotekeku wĩho. Twanona mbara gatagatĩ ka Raila na Uhuru, mbara gatagatĩ ka Raila na Ruto cia gĩsiasa, na angĩkorwo nĩ macokanĩire na magĩikara thĩ, ithuĩ ta Wanjikũ, ithuĩ kĩrĩa tũrenda kwamba kũmenya nĩ thayũ nĩguo tũhote kũruta mawĩra harĩa tũtindaga. Nĩ maikare thĩ, arĩa mamataraga, arĩa maraigua kayũ gaka maikare thĩ. Ngĩrĩkia nĩ wega kuga atĩrĩrĩ, Mũgĩkũyũ nĩ mbarĩ ya ithaka, na mbarĩ ya ithaka ti nyende. Rekei twambe tũcokanĩrĩre ta Mũgĩkũyũ, ndingĩaga kwaria kiugo kĩu nĩguo rĩrĩa tũgĩthiĩ kũ negotiate na kũrĩa tũthiĩ tũka negotiate twĩna mũgambo ũmwe. Nĩ ngatho mũno. Ũcio nĩguo uge wa aikari a Thika. Ĩno nayo nĩ ceceni ya Inooro TV, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Moses Ngige nĩ gũtũrehera uge wa aikari mwena ũcio wa Thika. Rĩu na ithuĩ twacokereria tũtirihe na mũtungatĩri ndagĩtarĩ Robert Waihenya, mwandĩki mũnene wa kanitha wa PCA gũkũ bũrũri-inĩ. Mũtungatĩri, tũgĩtiriha, rĩu ithuĩ twĩ mũingĩ na kĩrĩndĩ gĩa bũrũri wa Kenya, tũbatiĩ gwĩka atĩa? Tũbatiĩ gũthikĩrĩria ũteti ũcio ũrathiĩ na mbere, na hihi tũgwĩka atĩa? Kana tũbatiĩ twambe tũthiĩ na mbere na mĩhang'o itũ ya o mũthenya, maũndũ marĩa twĩkaga, mũrĩmi akarĩma, mũndũ ũrĩa ũngĩ ũtwarithagia rori agatwarithia rori, twetereire harĩa ha gũikia kura irebe-inĩ tũgagĩtua itua kũringana na marĩa tũgũkorwo tũiguĩte? Niĩ ngĩra andũ a Kenya tũthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria ũrĩa kũrerwo, na tũthiĩ na mbere tũkĩaragia, tũtigathikĩrĩrie tũkirĩte. Namba 2, andũ a Kenya twĩtĩkĩra o mũndũ onongorwo maũndũ no maritũ, athiĩ akĩrutaga wĩra wake, ndũkarũgamie mawĩra maku nĩ tondũ wa ũteti. Nao andũ arĩa mahoyaga mathiĩ makĩhoyaga na magĩthaithaga Ngai nĩ tondũ wa bũrũri witũ. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ andũ a Kenya magĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ atĩ tũtigetĩkĩre kũgayũkanio, tũtigetĩkĩre kũgayũkanio na kũhũrithanio nĩ andũ aya, tondũ nĩ tuonete maratũhũrithania na rũciũ magakorwo marĩ hamwe. Ũguo matiratũhũrithania tondũ wa interest ciao. No tũgĩe na ũgĩ, tondũ mĩario ĩno ũndũ ũrĩa gũtũteithia nĩ andũ mathiĩ makĩmenyaga ũũ nĩguo gũikaire, ũũ nĩguo gũikaraga, ũũ nĩguo mũbango, nĩgetha hĩndĩ ĩngĩ mũndũ amenye kura yaku nĩguo nĩrĩo itharaita rĩrĩa wĩnarĩo. Warĩhũthĩra ũru no rĩkũgarũrũke, warĩhũthĩra wega no rĩgũteithie. Ũguo nĩguo ingĩra andũ a Kenya. Thank you so much. Na tũgũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũgwetha hinahi na ũroneka, ngatho mũno na nĩ ũndũ wa gũka ona kũgayana na ithuĩ ũgĩ waku na ona mahinda maku, tũtingĩoya ũndũ ũcio na itherũ. Nĩ ngatho mũno. Ũcio nĩ mũtungatĩri Reverend Ndagĩtarĩ Robert Waihenya, nĩ mwandĩki mũnene wa kanitha wa PCA gũkũ bũrũri-inĩ. Na ĩno nĩ tabarĩra ya uge waku. Rĩu nĩgetha Elijah maingĩ atige kũndwara ta cia mĩraa, reke nyambe njikĩrie Gathoni wa Njihia mwaro nĩgetha nake akorwo agĩtiriha, nake atũngie ũrugarĩ ũcio. Nĩ Elijah. Egũte mahinda ngwambĩrĩria nawe Hoswell, tũgĩtiriha nĩ ugire tũtigate mwĩhoko, tũtikinyĩte mũico, no kũrĩ atongoria arĩa nĩo mũingĩ ũrorete igũrũ, magĩrĩirwo gwĩka atĩa nĩgetha bũrũri ũcoke gacĩra-inĩ karĩa kagĩrĩire? Tũgĩtiriha. Gathoni, ngiuga atĩrĩrĩ, mĩario ĩno ĩraikanĩrio rĩ, nĩ kũrĩ na mĩario wa mbere ĩna ũteti, nĩ ũteti, nĩ wagĩrĩirwo kũne ndwaneire, nĩ wagĩrĩirwo kũnjĩka ndwekire, no nĩ kũrĩ na mĩario ĩngĩ ĩna implication kĩwatho. Ta rĩrĩa twerwo atĩ birioni 38 nĩ ciahũthĩkire na gũtirĩ wĩra mũrute, ĩyo ĩna implication kĩwatho. Koguo tũthutũkanie mĩario ĩrĩa ĩna ũteti, ĩyo nĩ ũteti, no ĩrĩa ĩna implication cia kĩwatho no nginya kuoywo makinya. Njuge atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ wĩna mwĩhoko mũnene mũno mũno mũno, na andũ a Kenya nĩ andũ me kĩo, andũ mararuta wĩra, na nĩ magĩrĩirwo gũtongorio na njĩra ĩna wĩigĩrĩrĩki na ĩna kĩhoto. Rekei tũtĩe katiba na mawatho ma bũrũri ũyũ. Atongoria arĩa marĩ kuo mangĩmenya na mahe gĩtĩo institutions, bũrũri ũrute wĩra ta institution, maũndũ matige gwĩkwo kĩhorera. Tweherie ũndũ ũyũ twageragia kũtĩmu wa imperial powers, atĩ mũndũ ũmwe na hinya wa kuga maũndũ mekwo. Nĩ kũrĩ na mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire. Atongoria nĩ macoke kũrũmĩrĩra watho na mĩtaratara itũ ta bũrũri gũtwarithia maũndũ na affairs cia Thengio, bũrũri. Thengio mũno, Hoswell Kimani. Tũgĩtiriha, ndiũĩ kana we nĩ ũrona ta tũkinyĩte mũico, tũtigĩtie o gũgĩeterera thikũ ithire tũkinye hĩndĩ ya gĩthurano? Tũtikinyĩte mũico, na woni wakwa nĩ atĩ mwĩhoko wakwa, o ta ũrĩa Reverend augire wĩ kanitha, tondũ akĩanjia nĩ harĩ ciugo augire very powerful, atĩ kanitha nĩyo ĩkoragwo ĩ custodianship ya andũ 80% ya Kenyans, eh? Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, wacemania na Kenya 100 rĩ, 80 kiumia megũkorwo makiuma kanitha na mauma rungu rwa mũhunjia mehokete. Na katiba ĩno yaciarirwo nĩ kanitha na civil society, nĩo marũa na moi nginya ndagĩka ya mũico ĩtĩkĩra. Rĩtana rĩakwa nĩ kũrĩ kanitha, ũcoke magomano-inĩ ma njĩra, ũrealize responsibility ĩrĩa ũnetwo nĩ Ngai, tondũ nĩ Ngai ũbangĩte gũkorwo kũhana ũguo. Marealize o ta ũrĩa matũheire Ruto, by the way, tondũ Ruto twaheirwo nĩ kanitha rĩ. Mũrigo ũcio gũkuithia kanitha. Nĩ ũkuithia mũrigo ũyũ, ndĩmere Tũgĩtiriha atĩrĩrĩ, rĩu, Kimani. Thirikari ĩno rĩ, mena ũhoti wa kũmĩ keep on its toes, na mena ũhoti wa gũthomithia mũingĩ ũhote gwĩtia mahinya, na macoke makuĩre mũingĩ mahinya maya, matũteithie kũ birth regime ĩgũkorwo ĩgĩtĩa ihoto cia andũ. Thengio mũno. Ũcio nĩ Kimani Mwangi, ũyũ nĩ mũtaramu wa maũndũ megiĩ mwathanĩre, na ningĩ no tumana Hoswell Kinuthia, onake agĩtũtarĩria maũndũ maingĩ megiĩ ũteti ũndũ ũmwe na ũtongoria. Na hau, mwĩroreri, nĩho tũratirihĩra tabarĩra ya uge waku mũthenya wa ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ tũgĩrung'a nyingĩ ciĩgiĩ ũteti na ũtongoria gũkũ bũrũri-inĩ. Kuma mwena ũyũ ũngĩ wa studio, njĩtagwo Gathoni wa Njihia, ngakwendithĩria mĩaraho mĩega, no ndiuma ndĩ wika. Cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ tũkwendithĩrie mĩaraho mĩega, toguo Gathoni wa Njihia atarĩria, na toguo ataramu aitũ arĩa twĩ nao makorwo magĩtũtarĩria. Tũige gũtũ thĩ, ũrĩa rĩu maugaga thikũ ici atĩ kũiga gũtũ ngiraũndi. Tũige gũtũ ngiraũndi, tũthiĩ na mbere tũkĩiguaga marĩa mareyumĩria, nĩgetha tũgĩgakinya harĩa tũgatua itua tũrĩ andũ mena ũgĩ na ũmenyo. Ngatho cia mwanya. Waweru wa Nyambura nĩwe up next na mohoro ma Inoro mĩaraho.